Rĩrĩa Trump aratuĩkire president rĩ, economy ci nyingĩ cia Europe nĩ iragũire. Germany iragwa, Britain iragwa, tondũ Kamara korwo nĩ aracindire nĩguo kĩgongona kĩa ngoma kĩngĩrarũgamire. Trump kana Kamara aragũithirio nĩ mahoya ma andũ a Kenya, magongona marĩa mararutirwo na magongona twarutire na ndungata nyingĩ ciraruta wĩra ũcio nĩcio ciagũithirie kĩgongona kĩa Luciferic agenda thĩinĩ wa America. Nĩkĩo Kenya na America ciranyitanagĩra ũguo gũteithania in the spiritual realm nĩgetha Trump aikarĩre gĩtĩ. Aikarĩra gĩtĩ, kĩndũ kĩa mbere ara announce, araugire nĩtwacokia kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa America. Gũcokia kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa America nĩ kwambararia kiugo Kenya yambate nĩgetha ĩtuĩke pillar ya kiugo kĩa Ngai kuma rĩu na hau. Maũndũ rĩu ũrĩa ehĩta, mũthenya ũrĩa akehĩta, nĩ ũkuona changes nyingĩ mũno cigĩkĩka, maũndũ maingĩ mũno marekĩka naturally na mothamaki maingĩ Makeiga. magwe. Na rĩu hau noho tũgũthiĩ tũthiangĩte nĩ tũkũgĩa na andũ Ngai egwĩta mathi magaikara nao, andũ anene thirikari-inĩ. Harĩ andũ Ngai egũcamoni mathi makarangie nao kitu kidogo. Theikarage nao. Makarangie. Anga Metagwo sapa, mathi sapa, mathi makarĩa sapa. Megũcoka. No mathiĩ rĩngĩ makore kũu nĩ kwagĩra mũno, mambe mahurũke na kũu, kana kwage kwagĩra mambe magĩtũmwo handũ ma kũhurũkanga kũngĩgĩthondekwo. Rĩu no ũgĩthiĩ nyũmba ĩtarĩ ndĩku. Ndũngĩthiĩ. Rĩu maũndũ macio nĩ mekũhianĩka in a near future, na nĩ mekũhianĩkĩra mwena ũmwe andũ matarecirĩria na mwena ũmwe andũ marecirĩria. Aya. Aya. Nĩ gũgũthiĩ ũguo na mbere. Na maũndũ macio makĩhianĩka rĩ, it's part of the system ya Ngai ya gũthiĩ na mbere. Ũguo no nginya mahanĩke nĩgetha system ya Ngai ĩthiĩ na mbere. Of course. Tondũ nĩ iremithia ya cia maũndũ macio ma Ngai. Na Jesu ndarĩ mũthũngũ, arĩ mũndũ mũirũ. Jesu arĩ mũirũ. Jesu arĩ mũirũ. So we have been living a lie. Ũkristiano rĩ wothe nĩ lie. Wothe. Nĩ scam. Wothe. Christianity is a scam. Ala. Nĩwanyita? It's total scam. Ũthamaki ũcio, tondũ nĩguo ũhandĩkĩte thĩinĩ wa thĩ na nĩguo wĩna kĩndũ gĩtagwo one world order, nĩguo ũroka kũmomoka. Na Kenya nĩyo ĩrambĩrĩria. Nĩkĩo ũronire Kenya ĩingĩrĩirwo nĩ maũndũ maingĩ mũno maritũ, ũkona nginya mũthamaki, mũndũ ũgwĩtwo Gachagua, nĩho rĩu ndĩrenda gũgũcokia. Gachagua nĩ aingatwo nginya State House, tondũ Gachagua ararĩ advocate wa kwarĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Nĩ waririkana mũka mahinda mangĩ nĩ ũracokanĩrĩria maboys, aramera matige kũnyua ndawa. Amera matigane na njohi. Matigane na bangi na njohi. Njohi yarehirwo Central Kenya ĩna gĩtũmi, ĩthondekagwo purposely, na yathondekirwo purposely yũke nine mwanake wa Mũgĩkũyũ. Ũgongoni ũyũ warĩkia kũrutwo rĩ, nĩ weherio kuma mũbango-inĩ wa Ngai, tondũ rĩu wakomwo na thutha rĩ, ndũgetĩkĩra gũkoma na mbere. Wanyita ũguo, mbegũ ya gũciara nĩ yathira. Nĩ yamba yathira. Geithĩka mũno mũrori, ngũnyite ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ. It's a new beautiful day. Tũroka ĩmwe kwa ĩmwe kuma studio-inĩ cia kanitha wa The Synagogue. Gũkũ nĩ kwa mũtungatĩri twarĩ haha gũkũ mĩtambo-inĩ makoretwo mũgĩtuona nake, tũgĩcoka tũkĩhana ta tũkũranwo. Na ndĩmũnyite ngatho na ndĩmũcokerie ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere kwĩrorera mĩtambo itũ, gũ-subscribe, kũ-like, gũ-share video citũ. Ona feedback nĩ tũciamũkagĩra mũno makĩria. Andũ arĩa othe makoragwo makĩhũrĩra thimũ makanjĩra mũhiano ũraruta wĩra mwega, ngatho cia mwanya. Na nĩ njũĩ TV ĩno itũ nĩ ĩroragĩrwo mabũrũri-inĩ maingĩ gũkũ Kenya, kũrĩa diaspora. Inyuothe nĩ twamũnyita ũgeni, na ngĩmũnyita ũgeni nĩ ngorwo ngĩmũmenyithia atĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩigua ũhoro mwega kũringana na ũrĩa Ngai atũbangĩire. Twĩna ndungata ya Ngai, karibu sana. Gũtirĩ na ũru. Finally nĩ wacoka. Nĩ ndacoka. Reke ngwĩre atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mũndũ ũtararĩ kanyamũ agĩte kanyamũ. Nĩ arũgarũgaga mũno nginya rĩrĩa rĩu kaingĩra wega rĩ, gakamuonia gũtirĩ kũndũ mũndũ athiĩte. Coka kũrĩ thoguo. Nĩ baba yao. Nĩ ũkũririkana rĩrĩa twarĩ harĩa hetagwo atĩa? Yarĩ Sara West, kũndũ wainainaga ũkĩnjĩka interview. Ndĩ mwanake. Ndwahotaga nginya Ona kũũria ciũria. Tondũ wa kũinainia. For the first time kuona andũ ũrĩa warũingĩ. Ndonaga the enigma. But it's good. It's good. Yeah, it's nĩ twĩraga a journey of a person, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ journey yake na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ handũ athiĩte. Never despise a beginning. Humble beginnings. Never despise it. Ta rĩu mũndũ nĩ angĩokire, nĩ ũkũririkana Mboya agĩũka? Mboya okire ekĩrĩte ga t-shirt na kamũbuto kahianaga ta kaumĩte kanua-inĩ ka ng'ombe, ahunyũkĩte mũno. Ta mũndũ akwahunyũkĩte akiuma kwa Waing'a. Nginya kũrĩ mũinĩ karĩmbo ndahunyũkĩte Nyũkĩte ngiuma kwa Waing'a. Rĩu Rĩu rĩ, kũndũ kũingĩ aingatĩtwo. Nĩ ũraririkana hingo nĩguo na story iria aingatĩtwo nĩ aranunga kanua, agĩtuĩkaga akĩrwo agathiĩ agathambie magego. Kwĩna andũ metagwo Kasipul matendaga kũmuona. Matendaga kũmuona, akĩrwo nĩ aranunga kĩmira. Wanyita atĩ kĩmira, agĩka interview atĩ kĩmira nĩ kĩracomoka. Ona nĩendaga kũhũrwo gũkũ Gwĩ taũni. kũndũ aingatirwo. Ĩ kũndũ aingatirwo. No rĩrĩa ndamuonire rĩ, ndonire Ngai thĩinĩ wake. You may see, ta rĩu no wone mũndũ, wone mũndũ ndehumbĩte wega, ndararĩa wega, ndaraikara wega, no eventually ũngĩikara very keenly ũcũthĩrĩrie mũndũ ũcio thĩinĩ rĩ, you can see God. Tondũ nĩ ndirikanaga ũrĩa ndarĩ niĩ, ndarĩaga matangi-inĩ, ndarĩ cũkũra, ndarĩ pickpocket, nĩnjĩkĩrĩtwo tairi-inĩ ngĩenda gũcinĩrwo haha OTC. Na nĩ ũkũria Maina wa OTC. Mĩna OTC. Maina wa OTC nĩ mũrata wakwa, no nĩendaga kũnjina hingo tondũ ndarĩ kamũici. Nĩendaga gũcina. Rĩu ndamenyaga nĩ niĩ manyita hingo ya Njoroge wa Ngwĩrĩ na andũ angĩ hau. Rĩu monire kamwana goka ngĩgutha ngĩgutha kĩbeti kĩa mũtumia ũngĩ. Maina wa OTC nĩ warehire tairi ya mbere. Haiya. Choma choma choma. Maina wa OTC arĩ mũcune nĩ ini. Nĩ gũtirĩ andũ oru arĩa macinaga andũ, nĩ andũ arĩa acune nĩ ini. Nĩ andũ acune. Arĩ mũcune nĩ ini. Na nĩ ndarĩ mũcune nĩ ini, yani tondũ nĩ acune biũ, no ndimenyaga ningĩ nĩkĩ gĩatũmire agarũrũke, tondũ nĩ anjĩkĩrĩte taĩri-inĩ na maguta. Ndiũĩ nĩkĩ yacokia akiuga atĩrĩrĩ, tiganai na mũndũ ũyũ. Ekũiguĩra tha. Agire wewe tondũ ngwĩciria cirega ndĩ kamũnjaruo kana wewe unaitwa nani? Ngĩmwĩra karĩ mũgĩkũyũ. Akiuga tũtiga nĩkĩ utauma nakĩo. Ngĩkĩmũtarĩria nĩ kũhũta. He kamũkawa karĩ hau kĩanda. Akĩruta 100, akĩnjĩra ndiũkarie. Na ngĩthiĩ ngĩrĩa. Rĩu relationship yakwa na Maina wa OTC Nĩwe kwambĩrĩria. yambĩrĩirie handũ harĩkũ? Na nĩ andũ mangĩthi nyingĩ mũno. Ambia cia gũkĩre. Ndũkamũria atĩrĩ, korwo nĩ ndahĩire rĩ, tondũ nĩwe warehete tairi. Rĩu angĩciragia atĩ angiugaga atĩ Atagĩkũĩ. Ngai nĩ angĩmũririkanagia Mahinda maya. Atĩ nĩ woragire komanda. No nĩacokire akĩricũkwo na ihenya mũno, tondũ ndiũĩ nĩ Ngai wamũrĩire rũhĩ na thutha, akĩmetigana na kanda ĩyo nĩ yakwa. Hata siku hiyo nate. Gũtirĩ na ũru. Ithuĩ kũrĩa mĩtambo-inĩ ya mũhĩa wa maingĩ no tũrarĩma. No mũrarĩma. Ndakĩgĩire tene wetagwo Kikuyu Trending. Kikuyu Trending. Ũkiuma kũu. Ngĩona ona mũndũ wetagwo Saũlũ nĩ acenjirie rĩtwa agĩtwo Paul. Ngĩcenji rĩu maũndũ marĩa matarĩ Na mega. Abrahamu nĩatigire gwĩtwo Abrahamu agĩtwo Abraham. Exactly. Kũringana na kũrĩa Ngai arandwara, ngĩona rĩtwa rĩu rĩ, rĩu rĩtwa na At least you make a decision. Kila kitu, ũndũ wothe ũkĩhianĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre rĩ, nĩ ũrĩ decision na nĩ ũrĩ kaũndũ getagwo a positive impact. Tondũ nani ndieciragia nĩ ngakorwo haha. Niĩ ndarĩ mũici, ndarĩ mũtunyani, ndarĩ rapist, ndarĩ, yani gũtirĩ kĩndũ itarĩ. Maũndũ mothe. Maũndũ mothe nĩ ndarĩ, no rĩrĩa ndatuire matua ma gũtiga maica macio rĩ, githĩ Ngai nĩ akoragwo na kamũbango kangĩ abangagĩra mũndũ? He has a plan. He has a good plan. And that good plan, I have got good plan for you, not to destroy you, but to make you. Nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ ona wa gũcoka gũkũ. No nĩ ndathondekire studio. Ndona studio gũkũ kwĩnayo. Thinagogi nĩ ndona. Nĩnenehete. Kũhana ũguo. Kwangĩrire biũ, tũkĩgĩa na foundation, tũkĩgĩa na bengi ĩtagwo Besima. Yes. Tũkĩgĩa na factory ya gũthondeka furniture, tũkĩgĩa na Aya. factory ya gũtuma nguo, ũguo ũrona ndĩ dressed nĩ ithuĩ. Na tũkĩgĩa na rehab. Mwĩna nginya rehab? Ĩĩ, ĩna gũkũ gũkũ na harĩa Utawala. Nĩ ndĩgũtwara. Nĩ ũrĩndwara One of kũu these rĩmwe. fine days nĩ kũmwĩra rĩu mũndũ wothe wĩna mũndũ mũrwaru, mũndũ ũrenda gũteithĩrĩrio, twĩna rehab harĩa handũ hegwĩtwo Utawala. Nĩ tũgũthiĩ ho officially. Nĩ tũgũthiĩ. Nĩ ndĩrenda gũthondekera andũ acio ka lunch. Rĩu nĩ tũgathiĩ nawe ũke atĩ ona brother yaku no akorwo na thĩna. Ngai angĩkũrathima rĩ, ũcemanie na mũgũrũki, ndũkanamwĩke ũndũ. Tondũ kũu nĩ ũgũkora mũndũ nginya mũthomi wĩna degree, nĩ ũgũkora mũndũ family yao nĩ atongu mũno, but things just happen, ũkamũkora. Ũkamũkora kũu, yeah. Ũkageria kũmwarĩria, ũkora ti mbeca magĩte, kana mũndũ ndaraciria aikarĩte ũguo, ũngĩ ndareka aikarĩte, yani those kind of things. But all in all, nĩ ngagũtwara. Nĩ ũrĩndwara kuo. Nĩ tũgũthiĩ, nĩ ngwĩta gatimu gothe, abamasi arĩa angĩ othe. Arĩa angĩ othe. Tũthiĩ ũrute mbeca ciaku. Tũikũrũke kũu. Tũgũre irio. Ciakwa. Ciaku personal. Ndute ciakwa, bamasi arute ciake. O mũndũ ciake. Minority ciaruta kanyamũ. Tũthiĩ tũmahe lunch. Those are your brothers, tũmagũrĩre tu lunch. Na tũthiĩ kũrĩa Nandos, tũgũre tũkaite packed lunch. Ta chicken nuggets, tũnyamũ ta tũu. Tuthiĩ na mũndũ wa menjwo maikare wega. Menjwo maikare Magurumo. wega ũguo tu, gũtirĩ kĩndũ marabatara kĩnene tondũ matirĩ na value ya mbeca. Ĩĩ. That love, tũmahe wendo. Otherwise ndĩronire mũthenya ũngĩ haha ũkiuga atĩ nĩ ũrakuaga. Ũkua? Gũkua, atĩ nĩ ũrakuaga. Niĩ? Ĩĩ. Ĩĩ. Ũrathirie atĩ ũraga gũkua. To Ngai, Ngai ndakĩrĩ o gĩtĩ-inĩ. Ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, mũhĩa, ndũkanamake, ndũngĩkua. Niĩ thiĩte njera maita 52. 52 times? Hũrĩtwo rithathi maita 12, hetwo thumu maita 9. Kwendĩwa nĩ gacondo rekagĩrĩrwo thumu nĩ kamũhiki, na ũngĩona ũgĩtaimirwo na mũhiki, nĩ ũrecukĩrwo we. Ũhoro ĩtegagwo wĩgiĩ na kĩrĩa ĩrĩaga. Okay, nĩ nona no arehe ũhoro ũcio mĩtambo-inĩ na ndinenda ũkinye mĩtambo-inĩ. Ĩtegagwo na kĩ? No korwo mũtumia wakwa Na arorera. angĩkũhũrĩra, ndaigue, na angĩkũhũrĩra thimũ ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, wĩhũge this and this and this, no tondũ wĩ mjuaji, no ũrĩ o mũnini, nĩ gũkũra ũrakũra. Otherwise reke ngwĩre, wĩhũge maũndũ maingĩ. Mũndũ anaingĩra limelight-inĩ rĩ, nĩ andũ aingĩ makoragwo na issue, nĩ andũ aingĩ mangĩenda kũrũa nawe, nĩ andũ aingĩ mangĩenda kũrũa na kĩu matiruaga na we mũhĩa, marũaga na the potential that is in you. What's inside. What is inside. Ũguo ndũkamake. Na nĩ ndĩrakwĩrire rĩtwa rĩa mũndũ ũcio. We tũkũdeal nake ũguo chini chini. Nĩ tũrabatara mũno. Nĩ ekwenda gũcugurikĩrwo hanini hanini. Ngai amũteithia mũgarũre nĩgetha atuĩke mũndũ mwega. Atuĩke mũndũ No mwega. ndĩgatuĩke issue, ndũkage toro. Angĩkorwo ndũnakua rĩ, ndũrakua. Na rĩrĩa ũkaruta wĩra waku ũrĩke, ũngĩona mũndũ akua rĩ, wĩra wake nĩ wathira, season yake nĩ yathira, na kĩrĩa etũmĩtwo ke gũkũ thĩ gĩothe nĩ gĩathira. Nĩ gĩathira. No gĩtarĩ kĩrathira rĩ, ona mangĩgwĩkĩra ũrĩe, Ndũngĩthira. Ndũngĩthira thumu karĩa ngerũrũko ta ndanyua soda ya Coca-Cola. Ũkauma. Ũkona wothe wauma. Rithathi ndahũragwo tau mwĩrĩ wakwa wĩna marima 12 ma rithathi. Ma rithathi. It didn't touch me. Nĩ ndaitirwo maita merĩ, gwĩkĩrwo kĩnyamũ Kĩnyonga. gũita kũrĩa kĩnyonga. Kũrĩa kamĩtĩ. Ĩĩ, macini ĩkarega kũruruma o ũguo tu, na ndũrĩ mwega, na ndũrĩ kĩndũ kĩega ũrĩa andũ kwanja mahoire gũkũ nja ũkue. Marahoya ũkue. Ĩĩ, no ndũrakua. Magagũtwara macini-inĩ ũkue, njanji akandĩka na kamuna gakauna. Na ndũgũkua. Na ndũgũkua, magakũhũra marithathi, ndũgũkua. Christopher Mũrũngarũ rĩ, minister rĩ, first ministerial statement ya Christopher Mũrũngarũ rĩ, "Shoot Waruinge on sight." Maugĩte shoot to kill. Shoot Waruinge on sight, mũrage ũkĩogere milioni 40. Aya. Makĩogere milioni 40, ona akorwo wĩna kabaa katheca. Ĩndũ nĩ taya marathecana na gũkũ rũgongo nĩ ũndũ wa wendo. Haha hatiarĩ wendo, ũraga ũkĩogere 40 milioni. Ũraga ũcigĩre. Ona korwo na bunde kibeki, gũtha ũkĩogere mbeca. Chinja ua, thikũ ici mauga chinja ua. Chinja ua. But still, Ngai nĩ aheire kanya, na nĩkĩo onaga ngĩruta wĩra wa Ngai na zeal. Wĩra wa Ngai ndĩũrutaga na zeal, na ndĩna wendo mũnene mũno, tondũ nĩ njũĩ harĩa Ngai andutĩte. Ti kwenda gwakwa, ti gĩthomo gĩakwa, ti ndiatĩ ndĩkĩrĩ mũthomu mũno, na gũtuĩka ndĩna ndigiri 4 rĩu, ti gũthoma ndĩkĩrĩ mũthomu mũno, na ti tũbeca ndĩkĩrĩ na tũingĩ mũno kũraka studio. Ĩĩ, nĩ ndaka studio na nĩ ngagwĩta tũkĩhingũra. Njĩta tu, nĩ ngũka. Tiga nĩ wega wĩre andũ aya matwĩroragĩra mathiĩ na mbere gũtũnyitĩrĩra. Ĩĩ, ndona twanyitĩire mũndũ ũgwĩtwo Simon, tũkĩnyita mũndũ ũgwĩtwo Mboya, tũkĩnyita mũndũ ũgwĩtwo Plug Bamasi, tũrĩ o nake o nawe. Ona no ngũteithia arĩa Ngai akũhotithia rĩ. I love supporting people, I know. tondũ nĩ njũĩ ndakomaga makotoni-inĩ, ndakomaga kũrĩa harĩa Masimba Kayole na kũrĩa Kayole. kĩanda, nĩkuo ndakomaga makotoni-inĩ, maratathi-inĩ ma nylon. Na Ngai kũruta kuo. Na Ngai nĩ andutire kuo atĩ rĩu ngomaga, njikaraga ngomaga Karen. Ingĩkwĩra neighbor yakwa nũ rĩ, ah, ndũkanamake. Hau ũrĩ mũthĩ rĩ, atigakumakie. Ingĩkwĩra who is my neighbor na ndĩna mũgũnda mũnene kũmũkĩra, who is my neighbor na ndĩna mũgũnda mũnene gwĩka atĩa? Kũmũkĩra. Kũmũkĩra. Nĩ kwĩna mũndũ. Ndakomaga gwĩtĩria akoma, ndoĩ ndamũrie kana nĩ arĩ arĩa thĩna, akĩnjũria thĩna ũkorwo wa rangi ũrĩkũ. Ndoĩ. Ndoĩ. Ũĩ. No niĩ ndĩte thĩna tũriganĩtie nake na ndĩna mũgũnda mũnene kũmũkĩra. That means gũtirĩ mũndũ mũnini mũkĩa. At one point, Ngai no agagũcenjeria mũtũrĩre, no agakũrathima. Ona we Ũratwĩrorera haha, Nĩguo. Ngai nĩ agũkũrathima, Ngai nĩ akwendete. Na nĩ wakorwo nĩ ndũra wa rũingĩ ũhunjagia, wakorwo nĩ ndũra wa rũingĩ ũrũgamaga na wĩna kanitha nene ũguo, wakorwo nĩ ndũra wa rũingĩ ũtwarithagia gĩkari kĩnene, wakorwo nĩ ndũra wa rũingĩ ũikaraga Karen, ona nĩ ũgaikara kũndũ kwega gũkĩra ndũra wa rũingĩ. At your time, at your season, at the right time. At the right time. Don't push, let God do his way. Nĩguo. Reke Ngai ahutie button, the necessary buttons, na ndũkamake nĩ gathĩna kau ũrathira through, ndũkamake nĩ kũnyarirĩka, ndũkamake nĩ kuona mathĩna macio ũrona o kũrĩa ũrĩ, wĩ America, wĩ UK, wĩ Gulf, o kũrĩa ũrĩ. Ngai nĩ arĩ na gĩtũmi gĩaku. Na Ngai nĩ aragũcenjeria mũtũrĩre. Reke ngũrathĩre, Ngai nĩ ekũgarũra mũtũrĩre waku Amen. before the end of this year. Amen. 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 Rĩu nĩkĩ ũgĩrire? Rĩu ngĩrĩte maũndũ maingĩ gũkũ. Wa mbere nĩ gũkinyia ngeithi cia mũtungatĩri prophet, tũramwĩta prophet rĩu, Reverend Maina wa OTC, nĩ andũmire ngeithi nyingĩ mũno. Ngeithi ingĩ nĩ kuma kwĩ famĩlĩ yakwa, mũtumia wakwa nĩwe nĩ mũrata waku. Muno muno muno. Arire kũ, by the Arĩ o kuo. Ndonire arĩa ndini kĩarire ndikarire mboco akĩhũhita. Ĩĩ. Nĩ kũhũhita ahũhita. Ningĩ ahũhita, ningĩ makĩongerereka kũu. Ũgĩciria nĩ mboco arĩire, ũgĩcoka kwĩna mũndũ ũngĩ. Kũrĩa kwĩna kamũndũ kararĩra kũu. Nĩ weharĩirie. Ndiaharĩirie no Ũkorwo na andũ aingĩ. Ndĩrĩharagĩria rĩu ndĩ nao. Ĩĩ. Ũmũgeithia mũno. Wokire gatũ? Okire kahĩĩ. Kahĩĩ. Rĩu mũhĩa wa maingĩ, rĩu twĩna maingĩ wa mũhĩa. Wĩna maingĩ wa mũhĩa. Maingĩ wa Na mũhĩa. mũhĩa wa maingĩ. Na mũhĩa wa maingĩ. Thank you. Yes. Nĩ ngũgũtũma kanyamũ. Ĩĩ, Ũkĩmwa. nĩngũkena. Rĩu nĩmekũndũmĩte ngeithi nyingĩ mũno. Ngeithi ingĩ nĩ kuma kwĩ mafans a TV ĩno ya mũhĩa wa maingĩ media. Makoretwo magĩgwĩtia mũno. Ona hena mũtumia ũratekire maũndũ personal anja nĩ agũkũhũrĩra. Etagwo Sally Frederick. Sari, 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 tigana na Sari. Kuma kũrĩa US. Sari angiaga. No ti kũngia, that woman loves nĩ endete bũrũri ũyũ Mũno. Na ngoro yake yothe, atĩ korwo no ahote gũthiĩ athiĩ bengi ya America aiye mbeca, aikie bũrũri-inĩ atĩ bũrũri ũcenjie, mũtumia ũcio no eke ũguo. Mũtumia wa Mũgeithie bata. mũno. Sari, nĩ ndakũgeithia. Mũgeithie Thank you mũno. mĩtambo-inĩ. Ona nĩ ũndũ wa kũrũgama nani na kũni support, kũrũgama na kanda ĩno. Thengiũ mũno tondũ wĩ wa bata, wĩ wa bata. Na angĩ aingĩ tũkoragwo nao gũkũ ka Germany, kwĩ Susan wa clan, akoragwo Berlin, twarĩtie nake. Nĩ ndĩrathiĩ Berlin. Ĩĩ, o rĩ. Nĩ ndĩrathiĩ Berlin in the course of mwaka ũtanathira kana kĩambĩrĩria. Mũgũthiĩ na Bamasi? Tũrathiĩ na Bamasi. Nĩ araingĩra ndege? Rĩu thĩna tũmũtwarĩte kwa counseling nĩgetha aprepare, Aharĩrĩrio. Aharĩrĩrio ũrĩa akaingĩra. Ndakaugĩre mbu matu-inĩ. Ndakaugĩre mbu kũrĩa matu-inĩ, araika mahata kũmaka marigwo nĩ kĩĩ gĩkĩ na mbere. Ũrakena. Na nĩ tũgũcoka, nĩ ngũthiĩ Canada na nĩ ngũthiĩ US, na mũno makĩria nĩ tũrathiĩ kũndũ gũgwĩtwo Eldoret. Kũrĩa Eldoret. Eldoret twĩna kĩgongona kĩnene mũno tarĩki 6, 7 na 8, mweri wa 12, harĩa hetagwo Munyaka stage. Nĩ tũgakorwo na kĩgongona kĩnene mũno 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 makĩria, na nĩ kũgeragia gũtarĩria andũ angĩ tuma nao ma understand niĩ ndiĩkaga crusade. Niĩ ndirĩ pastor, na ndirĩ apostle, na ndirĩ archbishop kana bishop. Wĩ ũ? Niĩ ndĩ kĩrathi kĩa igũrũ na ndirĩ prophet. Niĩ ndĩ igũrũ. You are in a higher realm. Ndĩ ithe wao. Ndĩ commander. Othe. Ndĩ Moses ndarĩ pastor, Moses ndarĩ bishop, Moses ndarĩ prophet. Moses arĩ ndungata ya Ngai. Ndungata ya Ngai. Arĩ mũthĩnjĩri Ngai. Mũthĩnjĩri Ngai tiwe pastor. Mũthĩnjĩri Ngai tiwe bishop. Mũthĩnjĩri Ngai tiwe prophet. No ũkorwo wĩ marĩtwa maya mothe no ndũrĩ mũthĩnjĩri. Wĩheo nĩ nyingĩ. Mũthĩnjĩri Ngai rĩ, arutĩtwo kuma gatagatĩ-inĩ ka andũ, nĩ ibuku rĩa Hebrews 5, arutĩtwo kuma gatagatĩ-inĩ ka andũ, akamũrwo nĩ Ngai nĩ ũndũ wa ũtungata wa Ngai kũrĩ andũ. Rĩu abehavaga na akoragwo directly in responsibility yake nĩ directly to God. Wanyita? Mũthĩnjĩri Ngai nĩ ũrĩa mwamũre kuma gatagatĩ-inĩ ka andũ nĩ Ngai. Ngai akamuoya. Akamuoya kuma gatagatĩ-inĩ Gatagatĩ ka andũ, akamũruta gatagatĩ-inĩ ka andũ, nĩgetha ekage maũndũ ma Ngai kũrĩ andũ. Nanyita ena nĩ ta ambassador wa Kenya. Wathiĩ Britain, Ekuo. ambassador ũrĩa kũu rĩ, athiũrũrũkagia bendera ta president wa Kenya. Wanyita? Tondũ nĩũrũgamĩrĩire maũndũ ma akenya. Ekũu ta president. Oh, na Wanyita? Ekũu ta president kana cibũ. Ũngĩthiĩ office ya cibũ yandĩkĩtwo office Of the president. Yes. E hau ta president. Cibũ nĩwe president wa gatũra gaka. Wa gatũra kau. Mũthĩnjĩri Ngai akoragwo e representative wa kĩgongona kĩa ũthĩnjĩri thĩinĩ wa cabinet ya Ngai. Ũguo ti necessarily akorwo e pastor, ti necessarily akorwo apostle, bishop kana prophet. Rĩu acio othe makoragwo me rungu rwake. Na nĩkĩo niĩ ndĩ njugaga ndĩ commander. Commander. Tondũ authority yakwa ĩ igũrũ. Nĩguo authority yakwa nĩ ya gũ command spiritual realms. Nĩkĩo wonaga niĩ nditindaga ngĩhoera mũndũ. Tũtirĩ mahoya, "Baba, nĩndagũthaitha, mũndũ ũyũ ena cancer, nĩndamĩeheria." Aca. No kwĩra njĩraga cancer, uma mwĩrĩ-inĩ wa mũndũ ũyũ. Toka. Tiktoka we cancer, uma mwĩrĩ-inĩ wa mũtumia ũyũ. Ũguo tu, just that simple. Ĩĩ, ũkona mũndũ ũcio na rĩu kanitha-inĩ, ũngĩũka kanitha-inĩ ũkoraga andũ matigĩtwo mang'endetie tondũ megwĩciragia maũndũ manene macio ma kũigĩrĩrwo moko makĩ. I just say Ngai agwĩkĩre ũguo ũrenda. Ta rĩu Jesu, mũtumia ũrĩa wauraga thakame mĩaka 12, Jesu rĩrĩa Jesu amũkorire amwĩrire atĩa? Amwĩrire, "Wĩtĩkio waku nĩ wakũhonia." "Wĩtĩkio waku nĩ wakũhonia," thutha wa kũhutia gĩcũrĩ. Agĩkora ũngĩ warĩ mũrwaru, akĩmwĩra, "Nĩ warekerwo mehia maku." Rĩu metagĩra Jesu thiĩ, "Baba, nĩndagwĩta, harũrũka Ngai, we nĩwe wa mahinda maya." Aca. Bomoa riswa. Tetemeka na uende. Ĩno ngĩmeraga atĩrĩrĩ, "Toka uende." Akivuga, "Toka uende." Akivuga atĩrĩrĩ, "Tetemeka na uende, tetemeka na uende." Niĩ ndirĩ wa mũthemba ũcio. Nĩ gũkwĩra wĩtĩkio waku nĩ wakũhonia. Kuga tu Ngai akũrathime. Nĩguo. Na ũkaumagara na ũgathiĩ ndũna tondũ hena power thĩinĩ wa Jeremia 1 mũhari wa 10 atĩ iugaga, "Ũmũthĩ nĩ ndakũnengera ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩa mabũrũri na mothamaki, ndũrĩrĩ na mothamaki, Na mothamaki. Ũmamũre, ũng'aũranie, ũgarũranie, ũcoke wake na wĩke atĩ." Ĩyo nĩ anointing special. Andũ ĩheanagwo in a season, na nĩkĩonaga niĩ ndiaragĩrĩria ũhoro wa ndini tondũ niĩ ndirĩ wa kanitha. Aca, niĩ Wĩ waku? Ndĩ wa ũthamaki wa Ngai. Wanyita? Ũkwenda kũcio, ũkwenda kwenda rĩu. Nĩ ndoria ũguo tondũ gũkũ tũkĩrĩ o kanitha-inĩ. No ti kanitha. Na ũguo ndũrĩ wa Gĩkĩ nĩ kanitha. kĩgongona. Nĩ kĩgongona. Kwĩ tofauti ya It's a kanitha. shrine. Ti shrine. Gwĩ tofauti, nĩ altar. O altar. Gwĩ tofauti ya kĩgongona na kanitha. No ũkorwo na kanitha no ti kĩgongona. Ta tũhe ngũrani nĩ ũndũ wa mwĩroreri. Kanitha rĩ, nĩ nyũmba ĩtanĩtio na mũndũ. Wanyita? Nĩkĩo wonaga mũndũ ahũragwo mbica na mũka, magacoka makaiga mbica Magekĩrwo ĩno. billboard-inĩ. Ũgĩturia maru harĩa kanitha-inĩ rĩ, mbica ya mũndũ mũka ya mũndũ wĩ harĩa mbere rĩ, na mũndũ ũcio rĩ, waturĩria Ngai kana waturĩria mũndũ ũcio? Acio me hau. Acio me hau. Tondũ acio nĩo mũramona. Kĩgongona rĩ, ũngĩthiĩ kũrĩa Korino, tondũ nyonaga nĩ mũkoragwo ndũgũ na Korino rĩ, nĩ kwarĩ garũ. Garũ ndwarĩ wa mũndũ. Garũ warĩ kĩgongona kĩa Ngai, na kũingĩra thĩinĩ wa garũ ĩyo rĩ, ti andũ aingĩ metĩkĩrĩtio kũingĩra, tondũ waingĩra nĩ wakuaga, wakorwo wĩna maũndũ maku. Nĩ ũgũkua. Nĩ ũgũkua. Mathiaga mohetwo mĩkanda. Makĩingĩra kũu. Ũkohwo mũkanda nĩgetha waingĩra rĩ, waingĩra ũguo rĩ, no ũthiĩ ũkue. Wanyita? Ũgucio, tondũ nginya acio marakũgucia matingĩtĩkĩra kũingĩra. Matingĩragwo Tondũ nao? nĩmegũkua. Kwaingĩragwo nĩa? Tondũ kwarĩ holy. Kĩgongona kĩarĩ gĩthingu na kĩarĩ na Ngai mũtheri. Nĩguo hekarũ, nĩguo gũkũ twĩkĩte. It's a holy place, a holy ground. Nĩkĩo nĩ kĩgongona kĩrĩa gĩakirwo nĩ Solomon, nĩ kĩgongona kĩrĩa gĩakirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gideon, akĩmomora kĩgongona kĩa Baali kĩa ithe, agĩakĩra Ngai kĩgongona. Kĩgongona ti attached na mũndũ. Kĩgongona ti attached na pastor. Kĩgongona ti attached na mũndũ ũgwĩtwo bishop kana kĩgongona nĩ attached, tondũ mũithĩramu nĩ egũka na aturie maru hau na ahoe. Na ahoe. Mũndũ wothe nĩ egũka. Ta rĩu gũkũ gũkaga all manner of people. All manner of people. O, aingĩra tu arie na Ngai wake, acoke acomoke athiĩ. Ti kanitha atĩ niĩ ndĩ wa kanitha gaka. Aca. Aca. Nĩ ndanyita ngũrani ya kĩgongona na kanitha. Kĩgongona nĩ set aside the people of God. Any person, ona umie America ũke ũtonye, kĩu nĩkĩo gĩtagwo kĩgongona, ti kanitha. Ti kanitha. Ĩĩ. Kanitha nĩ ya mũndũ Nĩ ya mũndũ kana ngurubu ya andũ kana ngurubu ya kana andũ. Mũndũ. Wow. Ĩ, no hau Ĩ. Ngai akoragwo arĩ kando hanini na kanitha. Okay, nĩ ũrĩ tũhe into details. Wa mbere nĩ wagweta ũhoro wa kũrĩa Karen, na kwĩna mũndũ ũrarĩ kuo na akĩhana ta ekũregera kuo. Ĩĩ, na rĩa mũico twaiguire aruti ake a wĩra nĩ maraingatithirio. Gũkũ gũkũ gũgwĩtwo Kereni. Kereni ĩno ya deputy president. Ĩni. Issue nĩ atĩrĩrĩ, maũndũ maya, if you can be able to understand them, maũndũ maya makoragwo me very spiritual, no andũ monaga tarĩ physical. Ũngĩrora mũndũ gwĩtwo Ruto rĩrĩa arĩ deputy rĩ, nĩ aoparĩtĩire Kareni na agĩ succeed. Na akĩrĩkĩrio kuo. Na akĩrĩkĩrio kuo na agĩ succeed wega mũno, tondũ kwarĩ kĩgongona gĩakirwo. Nĩkĩo ngũkwĩraga ũhoro wa kĩgongona, tondũ nĩ kĩgongona gĩakirwo nĩ ya Wairimũ na ndungata cia Ngai. Wairimũ? Nelson. Oh. Wairimũ wa Fem nĩ makire kĩgongona kĩa Ngai thĩinĩ wa State House ya Karen. Nakĩo State House ĩno ya Nairobi rĩ, nĩ ndakwĩrĩte oro mbere-inĩ ĩyo, nĩ State House ya kĩgongona kĩa Freemason. Nĩ wanjĩrĩte. Rĩu rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Ruto akĩoperate from kĩgongona gĩa Karen rĩ, nĩ arĩ na power nyingĩ mũno, tondũ through kĩgongona kĩu, tondũ Ruto nĩ mũru magongona, nĩ mũndũ mũgĩ, mũndũ mũhĩgĩrĩru mũno magongona-inĩ, na nĩoĩ gũthaka na magongona, tondũ hinya wothe wa gwathana thĩinĩ wa thĩ ĩno rĩ, ndwathanagwo na kĩhonoko, wathanagwo na na magongona. Magongona. Tondũ korwo nĩ kĩhonoko rĩ, ahonoki mangĩrĩ atongu mũno, ahonoki mangĩrĩ andũ meku mbere mũno, no andũ arĩa agiĩki mũno thĩinĩ wa thĩ ĩno rĩ, nĩ ahonoki a Afrika, ti ahonoki a Europe. Tie kũrĩa kũngĩ. Ti a kũrĩa kũngĩ, nĩ ahonoki a Afrika, tondũ harĩ kĩndũ kĩmwe mareheirwo, ũrutani wa kĩgongona kĩa ũkristiano wa Roman Empire, ti ũkristiano wa Ngai. Wa Roman Empire. Wa Roman Empire. Ti wa Ngai. Ti wa Ngai. Kĩrĩa morutani marĩa mothe tũrutĩtwo rĩu rĩ, kana marĩa twokire tũbundithio rĩ, makanitha maya mothe ũrona, source ya makanitha maya mothe nĩ Roman Empire. Kanitha wa mbere ũrĩa wathondekirwo nĩ Roman Empire rĩ, nĩ kanitha wa Orthodox. Orthodox nĩguo waciarire Catholic, Catholic ĩgĩciara Islam, Islam nayo ĩgĩikara mwena ũyũ ũngĩ, Catholic bado ĩgĩcoka ĩgĩciara kĩndũ gĩtagwo Protestant churches. Protestant. Rĩu mũthingi wa kanitha nĩ Roman Empire. Matihunjagia ũthamaki wa Ngai, mahunjagia Jesu. Mahunjagia Jesu. Ĩ, harĩ ũtiganu mũnene mũno wa kũhunjia Jesu na ũthamaki. Ũthamaki nĩ ũkoragwo wĩ wa Ngai, na ũthamaki ũrĩ wa Ngai nĩguo Jesu abundithirie arutwo ake atĩ mũhoyage ũũ: Ngai witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩamũrwo, Ũthamaki ũthamaki waku waku ũke. ũke, wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kwĩ kũu igũrũ. igũrũ. Ũguo Jesu etagia ũthamaki wa igũrũ ũke ũcolonize thĩ. Twathĩrwo kũndũ kũrĩkũ? Ũthamaki wa kũrĩa igũrũ kwa Ngai. Ũikũrũke. Ũtwathĩre gũkũ. Ũtũke ũtwathĩre gũkũ. Jesu ndahunjirie ndini, na ndarĩ ahunjia ndini. Ahunjirie ũthamaki wa igũrũ. Ahunjagia ũthamaki wa igũrũ. Ahunjagia ũthamaki wa ithe. Nĩwanyita? Hatirĩ handũ Jesu atũreheire ndini. Hatirĩ handũ Jesu atũreheire kanitha. Hatirĩ handũ Jesu anyitanire na andũ a makanitha. Ametaga macudasi, andĩki marũa, hinga ici. Hinga ici. Tondũ acio marĩ andũ a ndini. Rĩu ũrĩa mekire Roman Empire, moire Jesu makĩmũraga, makĩoya message yake makĩmĩtua ndini. Magĩtũrehera. Makĩeheria ũthamaki, makĩmũtua ndini, makĩmũtua business venture. Magĩũka gwĩka biacara na hiyo business venture. Ĩyo business venture nĩyo ya gũcolonize, nĩyo yokire rĩu ĩkĩrehe British territory, kĩrehe Germany, gũkĩgĩa na kĩndũ gĩtagwo the Scramble of Africa thĩinĩ wa Berlin Conference. Makĩambia kũgayana, kũgayana. Makĩgayana. Rĩu mahũthĩrire rĩtwa Jesu rĩrĩ ndini. Nwanyita? Matiahũthĩrire message ya Jesu ĩrĩ ũthamaki, tondũ nĩ mamenyire ĩrĩ ũthamaki rĩ, matikũhota gũtũtunya, tondũ warĩkia kũmenya ũthamaki wa igũrũ nĩ woka rĩ, nĩweyatha. Tondũ ũthamaki nĩ woka wa igũrũ, ũguo gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩrũgama agũ challenge wĩna ũthamaki wa Ngai. Ta rĩu wĩ hau wĩ mũthamaki, TV yako. Maingĩ wa mũhĩa nĩ mũthamaki thĩinĩ wa Wa TV yake. Wa TV yake. Ũcio nĩguo ũthamaki waku. Rĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩũka kũ interfere na ũthamaki waku, tondũ nĩ ũyũ nĩ ũthamaki. Rĩrĩa warĩ Kikuyu Trending rĩ, ndwarĩ na ũthamaki, tondũ ndwawĩtanĩtie nawe. Oh. Oh, ũthamaki no nginya wĩĩtanie naguo. No nginya wĩĩtanie naguo. Nĩkĩo rauga, Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki ũke, wĩtanio na ithuĩ, nĩgetha tũtuĩke partners thĩinĩ wa ũthamaki. Ũthamaki ũcio. Nwanyita? Rĩu wathani ũingĩre ngoro-inĩ citũ, tũwathwo thĩinĩ wa ũthamaki ũcio, nĩgetha tũtuĩke ngombo cia ũthamaki ũrĩkũ? Ũthamaki Rĩu ũcio. Mũthũngũ nĩ amenyaga, Roman Empire nĩ amenyaga andũ aya mamenya ũthamaki wa Ngai rĩ, maingĩra thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai, tũtiĩhota kũmatha, tondũ kĩrĩra kĩa mũndũ mũirũ rĩ, nĩkĩo kĩrĩra kĩa Ngai. Nwanyita? Kĩrĩra gĩkĩ gĩkoragwo Bibilia-inĩ mũno mũno, gĩkũnjo gĩkũrũ rĩ, nĩ ũhoro wa Mũgĩkũyũ na nĩ ũhoro wa mũndũ mũirũ, tondũ mũndũ mũirũ nĩwe wombĩtwo nĩ Ngai. Ona Jesu ndarĩ mũthũngũ, arĩ mũndũ mũirũ. Jesu arĩ mũirũ? Jesu arĩ mũirũ. So we have been living a lie. Ũkristiano rĩ, wothe nĩ lie. Wothe? Nĩ scam. Wothe. Christianity is a scam. Ala. Nwanyita? It's total scam. Makanitha maya ũrona, PCA, Anglikani, ciothe nĩ scam. Andũ acio, Jesu arĩ mũndũ mũirũ. Kanitha ũrĩa wa ma nĩ ũrĩkũ? Nĩ kanitha wa Ngai. Kanitha wa Kũmenya Ngai. ũthamaki, gũtirĩ kanitha. Jesu ndahunjirie kanitha, Ngai ndahunjirie kanitha. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Genesis chapter number 1 verse 26, 27, 28 rĩauga, na magĩkiuga, "Reke tũmbe mũndũ ũhiana ta ithuĩ." Na makĩũmba mũndũ ũhiana tau in our character. Ũguo tũmbĩtwo na character ya Ngai. Ũguo mĩkĩre itũ nĩ ya Ngai. Nĩ ya Ngai. Ngai nĩ mũthĩni? Aca. Ngai nĩ mũgiĩki? Ngai nĩ arĩ separations? Ndarĩ. Ũguo hau ti hau hatirĩ na character ya Na Ngai. nĩtũragiĩka. Agĩcoka akiuga atĩrĩrĩ, atĩ agĩcoka marĩkia kũmba mũndũ, reke tũthome Genesis 1 Genesis 1 verse number 26. Thoma nĩgetha mũthikĩrĩria tũmũrute ũkombo-inĩ. Tũmũbundithie. Alright, ũkauga, Ngai akiuga atĩrĩ, "Nĩ tũmbei andũ mahanaine na ithuĩ." Tũmbei andũ mahianaine ta Na ithuĩ. ithuĩ. Marĩ nao? Ngai hĩndĩ ĩyo? Mombaga nĩ tũmbei Ithuĩ rĩ, marĩ nao? Ndakĩrĩ na arĩa marĩ nao. Arĩ na Nĩ araika. Ũguo for that one thing, ũhiana mũraika, ũhiana Ngai. Ithuĩ tũrĩ araika. Na ũrĩ Ngai. Tondũ thoma hau hangĩ. Nĩ tũmbei mũndũ, nĩ tũmbei andũ mahanaine na ithuĩ, na mena mũhianĩre witũ. Na mena mũhianĩre, character, mena mũhianĩre witũ. Ũhiana ũrĩ we? Ngai. Ũhiana Ngai. Kuma hau we ũhiana Ngai 100%. Wĩna character ya Ngai 100%. Tũthiĩ hau hangĩ. Mathage thamaki. Mathage. Thamaki. Arie ũhoro wa kĩ? Gwatha. Gwatha nĩ kuga atĩa? Nĩ ũthamaki. Mathage thamaki. Thamaki. Ũguo nĩ maheo kingdom. Mathage thamaki. Number 2. Nyoni. Mathage nyoni. Mahiũ na nyamũ cia Ũguo gĩthaka. Thikĩrĩria. Erwo athage thamaki, thamaki cikoragwo kũ? Maĩ-inĩ. Ũguo waheo thamaki wa maĩ, ũthamaki wa maĩ-inĩ. Wathage nyoni, nyoni cikoragwo kũ? Rĩera-inĩ. Waheo ũthamaki wa gũkũ rĩera-inĩ. Wathage nyamũ ciothe ciĩ thĩ, thĩ gũkoragwo kũ? Gũkũ. Ũguo nĩ waheo nginya Thĩ ũthamaki. nyũmũ. Waheo mathamaki maigana? Matatũ. Matatũ. Mahiũ na nyamũ cia gĩthaka nene na nini. Aya, koguo Ngai agĩkĩũmba andũ mahana take. Amombire marĩ mũndũ mũrũme na mũndũ wa nja. Agĩkĩmarathima, akĩmera atĩrĩ, Akĩmarathima. Ũguo wĩ mũrathime kana ndũrĩ mũrathime? Nĩ mũrathime. From the word go, gũka gwaku thĩ ĩno, wagĩrĩirwo kwaria irathimo cia Ngai, wagĩrĩirwo kũrĩa irathimo, ndwagĩrĩirwo kũgiĩka. Na nĩ hatũragĩra tũgathĩnĩka. Tondũ kĩrĩa twareheirwo scam, nĩyo yatweheririe ũthamaki-inĩ. Tondũ ũthamaki rĩ, mwana wa Ruto nĩ ũronire na gũkũ barabara ngari ciake itirorio. Aca. Itirĩ kwa NTSA, itirĩ ciake, itirĩ kĩndũ Irathiĩ itarĩ marũa. Irathiĩ itarĩ marũa nĩkĩ? Nĩkĩ? Tondũ arĩ ũthamaki-inĩ. Nĩ mwana wa wa mũthamaki. Mũthamaki. Wanyita? Ithuĩ tugaga baba itũ nĩ mũthamaki, nĩwe mwene gold na nĩwe mwene silver. Ũgiĩkaga nĩkĩ thoguo na indo? Ndũbatiĩ. Ũgiĩkaga nĩkĩ? Ndũbatiĩ. Ũrĩaga thĩna nĩkĩ thoguo na indo? Ndũbatiĩ. Wanyita? Tondũ nĩ harĩ scam. Tũthiĩ na mbere. Haya, agĩkĩmarathima, akĩmera Akĩmarathima, akĩmera atĩa? Atĩrĩ, "Ciaranai nĩgetha njiarwa cianyu igatũũra thĩ yothe." Ciaranai, yani nĩ akũhe system ya kũmultiply. Kũmultiply ti kuga mũciarane ciana. Ta rĩu mũndũ ũngĩrora, mũndũ wĩtagwo McDonald, nĩ harĩ baga yake yendetwo thĩinĩ wa thĩ ng'ima. Baga ĩyo athondekire ĩmwe, agĩcoka akĩmultiply baga ĩyo. Nyingĩ, ũthiĩ nyingĩ. thĩinĩ wa thĩ ng'ima, hatirĩ handũ ũtekũmĩkora. Ũguo nĩguo meciria marĩa Ngai atũhandire. Tũthiĩ na mbere. Aya, Ciaranai nĩgetha njiarwa cianyu igatũra thĩ yothe Igatũra thĩ yothe na ikamĩtooria. Na ikamĩtoria. Ũguo nĩ akũhete power ya ũtoria. Ya gũtooria. Ĩĩ. Ũguo ũtoretio nĩkĩ? Ũingatagwo, ũhingagĩrwo nyũmba nĩkĩ? Kĩũria kĩu nĩ ũgũtũcokeria. Waga waga gĩa kũrĩa nĩkĩ? Warega gũtwarithia gakari kega nĩkĩ? Tũthiĩ na mbere. Haya, na ciaranai nĩgetha njiarwa cianyu igatũra thĩ yothe na ikamĩtooria. Na ikamĩtoria. Na inyuĩ mũrĩathaga thamaki, nyoni na nyamũ ciothe. Na nyamũ ciothe. Ũguo aheire mũndũ kĩndũ gĩtagwo dominion. Dominion rĩ, nĩyo yũkaga thĩinĩ wa rĩtwa king. Nĩ akũhe ũthamaki, akwĩra ũtorie indo cia maĩ-inĩ, cia rĩera-inĩ na cia thĩ nyũmũ. Ũcio Cia thĩ nĩguo nyũmũ. ũthamaki. Ĩĩ. Acoka akũhe dominion. Dominion nĩ roho ya roho wa gwathana thĩinĩ wa ũthamaki. Nĩ ũigua kingdom. King nĩ ũthamaki ũcio. Dom nĩ dominion. Dominion. Dominion nĩ roho. Ũguo nĩ akũhete roho wa gwathana. Roho wa gwathana. Nĩ akũhete kwĩra, nĩ akũhete roho wa gwĩtia nyoni yũke ũrĩe ũhũne. Nĩ akũhete mĩtĩ yothe yumaga mbegũ yothe, nĩ akũhete. Nĩ yaku. Rĩu wangĩkorwo wĩna indo ciothe cia kũrĩa rĩ, ũhũtaga nĩkĩ na nyeki ndũrĩ ũrarĩkia kũrĩa? Hey, kĩu kĩũria nĩ kĩritũ. Tũthiĩ na mbere. Haya, nĩ ndamũhe mĩmera ya mĩthemba yothe ĩrĩa ĩciaraga mbegũ na mĩtĩ ya matunda marĩa mena mbegũ. He mũmera acagũra? Aca. Auga mĩmera yothe ĩrĩa ĩrĩa ĩciaraga ĩciaraga mbegũ mbegũ. Na kĩ? Na mĩtĩ ya matunda marĩa mena mbegũ ma mĩthemba yothe mũrĩage. Ĩĩ, no nĩ ũrauga ĩ mũhũtu tondũ gũtirĩ na irio, tondũ werirwo irio nĩ thũkũma na cabbage na karati na nyanya, no twaheo mũmera o wothe. Gũtirĩ mũmera wagĩrĩirwo nĩ gũkũraga. Na twĩrwo tũmĩrĩe. Tũmĩrĩe. Yothe. Yothe. Ũguo na nyeki ĩrĩ nja tũgũtorie nĩ pati ya irio iria Ngai akũhete. Kana nĩ augaga mũtiganarĩa nyeki? Auga tũrĩe rĩrĩ. Ĩĩ. Mĩmera. Mĩmera ya mĩthemba yothe. Mĩmera ya mĩthemba yothe. Ĩrĩa ĩciaraga mbegũ. Ĩrĩa ĩciaraga mbegũ. Na mĩtĩ ya matunda marĩa mena mbegũ ma mĩthemba yothe mũrĩage. Athiĩ na mbere atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, nyamũ ciothe na nyoni ndacihe nyeki na mĩmera ĩrĩa ĩna mathangũ irĩage. Nĩ icio nĩ ciaheo. Ĩĩ. Gũgĩgĩtuĩka o ũguo. Na nake Ngai agĩcũthĩrĩria indo ciothe iria ombĩte, akĩona i njega mũno. Akĩkenio nĩ wĩra wake. Nĩguo. Ũguo wa mbere mũhĩa, Ngai nĩ akenetio nĩwe, akuona nĩ akenaga. Ĩĩ. Nĩ akenirio nĩ wĩra wake. Tũthiĩ na mbere. Na nakuo gũgĩtuka, gũgĩcoka gũgĩkĩa, ũcio ũngĩ warĩ mũthenya wa gatandatũ. Gwĩtigĩra hau. Nĩho ngwendaga gũkuonia atĩrĩrĩ, Ngai nĩ akũhe, nĩ atũhete ũthamaki. Ũthamaki. We have the power, the authority. Ũguo kũthĩna gwaku rĩ, nĩ tondũ nĩ twareheirwo, tũkĩeherio ũthamaki-inĩ wa Ngai, tũgĩkĩrwo thĩinĩ wa ndini. Ndini ciothe nĩ scam, ĩ ya mũithĩramu, ĩ ya mũhĩndĩ, ĩ ya Kapilavastu, ĩ ya ũhoi wa ngoma, as long as nĩ ndini, nĩ scam. Nĩ scam. Kĩrĩa Ngai atũikũrũkĩirie nĩ ũthamaki. Ũthamaki. Na nĩguo Jesu atũbundithirie. Jesu rĩ, ũrĩa wa ma etagwo Yeshua Hamashia, no nĩ kũrĩ a Jesu Justo, nĩ kũrĩ a Jesu whatever. Rĩu Jesu ũrĩa woirwo nĩ Roman Empire rĩ, ti Jesu ũrĩa warĩ Mesia. Moire ũrĩkũ? Moire kĩrĩra kĩa makĩrehe mbica kĩmũthũngũ kĩrĩa matũrehagĩra. Makĩrehe mbica ya another person nĩgetha macenjie system ya mũhunjĩrie wa mũndũ ũyũ, tondũ mũndũ ũyũ ndokire. Anjia miracle, anjia kũruta wĩra wake, athire kũrĩ arevi akĩmagũrĩra kamũnyweco makĩnyua, agĩthiĩ kũrĩ andũ marĩ na ng'aragu akĩmahe thamaki makĩrĩa. Yani mũndũ ũyũ aceraga kũrĩ andũ a Ngai, na challenge yake yothe achallengeaga andũ arĩa me thirikari-inĩ, na nĩkĩo Pontius Pilato amũragithirie, tondũ acio nĩo marĩ system-inĩ ya thirikari. Tondũ okĩte kũgarũra system iria ciarĩ kuo, arehe ũngai thĩiniĩ. Na nĩkĩo revival ĩroka, tondũ rĩu ĩreheria system ya ndini na system ya thirikari ciothe iria ciathaga thĩ, nĩgetha kũhandwo ũthamaki wa Ngai. Ũthamaki wa Ngai. Ũthamaki wa democracy, nĩkĩo rĩu arutwo nĩ marathiĩ, tondũ ũthamaki wa democracy Megũthiĩ nĩ rĩ? ũrathira. Arutwo marathiĩ rĩ? Marathiĩ na ihenya. Ũthamaki wa democracy nĩ ũrathira, tondũ ũthamaki wa nĩ ũthamaki wa ngoma, demoncracy. Okay. Nĩ ũthamaki wa ngoma, democracy. Oh. Kĩrĩa mũdiscussaga mũkauga atĩrĩrĩ, mwanake wakauga, "Daddy, niĩ ndĩrona ta ndaciarĩtwo ndĩ kairĩtu, ũndwara thibitarĩ." Yes, acenjio. Athiĩ njenjio. That's democracy. That's her right, that's his right. Oh. Ũcio nĩwe twĩtaga ngoma. Kwĩragwo twĩna rights. Ĩĩ, gay rights, ũcio nĩwe ngoma. LGBTQ, ũcio nĩyo ngoma. Ũthamaki ũcio, tondũ nĩguo ũhandĩkĩte thĩinĩ wa thĩ na nĩguo wĩna kĩndũ gĩtagwo one world order, nĩguo ũroka kũmomoka. Na Kenya nĩyo ĩrambĩrĩria. Nĩkĩo ũronire Kenya ĩingĩrĩirwo nĩ maũndũ maingĩ mũno maritũ, ũkona nginya mũthamaki, mũndũ ũgwĩtwo Gachagua, nĩho rĩu ndĩrenda gũgũcokia. Gachagua nĩ aingatwo nginya State House, tondũ Gachagua ararĩ advocate wa kwarĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Nĩ waririkana mũka mahinda mangĩ nĩ ũracokanĩrĩria maboys, aramera matige kũnyua ndawa. Amera matigane na njohi. Matigane na bangi na njohi. Njohi yarehirwo Central Kenya ĩna gĩtũmi, ĩthondekagwo purposely, na yathondekirwo purposely yũke nine mwanake wa Mũgĩkũyũ. Mwanake wa Mount Kenya. Wa Mount Kenya. Number two, njohi iria ithiaga Western ticio ciũkaga Central. Iria cithiaga Central ciũkaga cina methane. Methane nĩ chemical ĩrĩa ĩthambagia cuma. Rĩu nĩcio anake nĩkĩo iguaga Nĩcio maraheo. ũngĩcemania mwanake ũnyuĩte kane kana macohi macio, anungaga tena sewage kanua. Kaũndũ anungaga. Tondũ ĩyo nĩ chemical ĩrĩa ĩthambagia cuma, ĩkaruta rust. Rĩu nĩyo wekĩra mwĩrĩ ĩtemangaga nyama mwĩrĩ, yatemanga nyama cigaitĩka. Nyama icio nĩcio citũmaga ũigua akĩnunga. Nĩwanyita? Tondũ nĩ ibuthaga. Nĩwanyita? Ũkaigua mwanake arathire arekwo postmortem, arekora ndarĩ, ũrakorwo ndarĩ na ini tondũ nĩ rĩahĩire. Nĩ rĩarĩirwo rĩgĩthira. Rĩarĩirwo rĩgĩthira. Nĩwanyita? Tondũ athiraga na chemical thĩinĩ wa mwĩrĩ. No ũngĩambata na gũkũ Rift Valley rĩ, ũthiĩ na kũu, ũkoraga njohi cia kũu nĩ tofauti Ti na ta cia njohi cia gũkũ. na gũkũ, tondũ nĩ kwarĩ agenda from the word go, agenda ya gũkanina Mũgĩkũyũ. Agenda ya na kũnina Mũgĩkũyũ nĩ kũnina mbegũ. Number two, 90% ya andũ arĩa maraintroduce thĩinĩ wa gay nĩ ciana cia Agĩkũyũ, a Brian Shira, arĩa angĩ ũraigua. Agĩthaiga. Agĩthaiga. Kĩmetaga ũ. Ĩĩ, othe nĩ Agĩkũyũ. That's plan number B. After kũmahe njohi rĩ, nĩ kũmahe mwĩhoko wa tũhũ. Mwĩhoko gũtarĩ. Mwĩhoko hatarĩ, atĩ wakomwo nake rĩ, ũkaheo 30,000. Nĩ gũtonga. Nĩ ũgũtonga. No kĩu gĩkoragwo kĩrĩ kĩgongona. Gũkomwo nawe na thutha nĩ gĩkoragwo kĩrĩ kĩgongona. Immediately watonywo, nĩ waingĩra kĩgongona gĩtagwo Luciferic altar, na kĩu nĩkĩo ngoma ahũthagĩra gũkũria ũthamaki. Macio nĩmo maĩ marĩa maitagĩrĩrio nyeki ya ũthamaki. Gũkomwo nawe, macio nĩmo maĩ marĩa maitagĩrĩrio. O tũrĩa ũigua athuri Agĩkũyũ marutaga, marutaga ngoima, magathiĩ magathĩnja mbũri mũgumo-inĩ, mbura ĩkaura. Nakuo kwa ngoma rĩ, thĩnjo ĩrĩa ĩrutagwo nĩ gũkomwo nawe na thutha. We. Nwanyita? Warĩkia gũkomwo nawe na thutha, igongona rĩrĩa nĩ rĩongerereka. Nĩkĩo ũrona thĩinĩ wa Kenya mabishofu, kwĩ mabishofu mahetwo mahingũrĩte makanitha nĩ gay. Mekũu. Mekuo kũrĩ ngorino nĩ gay, nĩ kũrĩ ahũri biacara nĩ gay, nĩ kũrĩ ateti nĩ gay, nĩ kũrĩ all manner of people. Wathiĩ mathukuru-inĩ, ũgay nĩ mũnene mũno, nginya twana twa 12 years nĩ introduced. Wathiĩ makanitha-inĩ, ũndũ ũcio lesbianism nĩ kĩndũ kĩrathiĩ na mbere. Wathiĩ PCA, ũthiĩ Catholic, ũthiĩ Anglikani, ũke gũkũ kwa Waruingĩ, etc, ciĩkuo tondũ Ciĩkuo. kĩu nĩkĩo kĩgongona kĩrĩa kĩrĩgacĩrithagia ũgongoni wa ngoma. Ũgongoni ũyũ warĩkia kũrutwo rĩ, nĩ weherio kuma mũbango-inĩ wa Ngai, tondũ rĩu wakomwo na thutha rĩ, ndũgetĩkĩra gũkoma na mbere. Wanyita? Ũguo mbegũ ya gũciara nĩ yathira. Nĩ yamba yathira. Wanyita? Mbegũ ĩyo ĩngĩ ĩkũninĩrwo njohi-inĩ. Mbegũ ya gatatũ kũninwo ĩraninirwo irio-inĩ. Kĩrĩa tũrarĩa. Kĩrĩa tũrarĩa, na nĩkĩo ũrona nginya ta mũndũ ta ũgĩkĩrĩrwo thumu. No issue nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Moses Kuria, rĩrĩa arĩ minister wa trade, nĩ ahĩtũkirie na agĩcaini GMO irio cirehwo cia Gũkũ. GMO. GMO nĩ genetically modified Yeah, organisms. organisms. Icio nĩ irio cithondekeirwo rabu cia gũka cingĩre mwĩrĩ-inĩ waku nĩgetha ciũrage kĩrĩa gĩtigarĩte thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Nĩguo. Nwanyita? Ciũrage mbegũ ĩrĩa ĩtigarĩte thĩinĩ wa ciwikeni mwĩrĩ waku, nĩgetha macoke makũrehere ndawa, tondũ already mwĩrĩ waku nĩweka atĩ Wĩ nĩwaga weak. immunity. Nĩho rĩu ũnyitwo nĩ kĩndũ gĩtagwo HIV. HIV tio AIDS. HIV tio AIDS. HIV warora HIV waga immunity, wauma stage ya HIV nĩguo ingĩra stage ya Ũkagĩa kĩ. AIDS. No ũkorwo na HIV no ndũrĩ na AIDS. Nĩguo. Nĩwanyita? Ũguo nĩ systematic program ya programĩirwo mũndũ ũgwĩtwo Mũgĩkũyũ. Oh. Nĩkĩ? Tondũ Mũgĩkũyũ nĩ mũgĩ kũrĩ ũyũ. Rĩu rĩ, nĩkĩ gĩtũmaga Mũgĩkũyũ tũkorwo targeted mũno? Mũgĩkũyũ rĩ, nĩ mwana wa mũtumia ũmwe wa Jakubu, mũtumia wetagwo Asha. Haya. Aha. Tumĩte thĩinĩ wa mũhĩrĩga wa Juda. Okay. Ithuĩ tũrĩ pati ĩmwe ya Gĩkũyũ nĩ Juda, na pati ĩmwe ya Gĩkũyũ nĩ Alawi. Okay. Juda rĩ, nĩ Mũgĩkũyũ wa Kiambu, Mũgĩkũyũ wa Nyĩrĩ, tondũ Mũgĩkũyũ wa Kiambu na wa Nyĩrĩ ti pure, nĩ mũkabi. Ti pure Gĩkũyũ. Mũndũ wothe wa Nyĩrĩ ti pure, Okay. na mũndũ wothe wa Kiambu ti pure. Ĩ wa Murang'a? Gĩkũyũ kĩa Nyĩrĩ rĩ, nĩ gĩtukanĩte mũno na Thamburu na andũ metagwo Gumba. Rĩu Oh. Kĩbaki arĩ rũruka rwa Gumba. Oh. Woka mwena wa Kiambu rĩ, nĩguo ũgũkora nao Kiambu nĩ gĩtagwo Gĩkũyũ kĩa ngwacĩ-inĩ, tondũ nĩkuo ũkoraga Anyoriani, Anyokabi, acio nĩ ũkabi. Okay. Waigua mbarĩ ĩno ya Kenyatta yothe nĩ ũkabi. Mau nĩ ũkabi wa Naroko. Rĩu acio Nyĩrĩ, Kiambu na ũkabi rĩ, andũ acio nĩo metagwo Juda. Okay. Nĩ mbarĩ ya Juda. Mbarĩ ya Juda nĩyo ĩkoragwo na ũthamaki. Nwanyita? Nao andũ a Murang'a rĩ, nĩ andũ metagwo Alawi, nĩ athĩnjĩri Ngai. Athĩnjĩri Ngai. Nwanyita? Nĩo metagwo Levites. Okay. Nĩo ma Levites. Nĩo kwĩna andũ a Murang'a aingĩ, ona kwĩna mapasta, 90% ya mapasta Gĩkũyũ Nĩ a Murang'a. nĩ a Murang'a. Andũ othe agongoni, maũndũ mothe ma ũgongoni, miuma na mĩrukĩ na mũkũrũ-inĩ wa Nyagathanga, Cirĩ o Murang'a. tondũ acio nĩo athĩnjĩri Ngai. Okay. Na nĩkĩo wonaga andũ a Murang'a matiĩtĩkagĩrio mathane. Na nĩkĩ? It is not just a coincidence. Mũndũ ũgwĩtwo Njiri no nĩ angĩoire gĩtĩ, mũndũ ũgwĩtwo Kimia Kĩano nĩ angĩoire gĩtĩ, no ũkĩona Kenyatta arutirwo Kiambu agĩtwarwo Murang'a akĩheo gĩtĩ kĩa Rĩnjikũ, andũ magĩtunywo. So Wanyita? andũ aya nĩ moĩ maũndũ maya mothe. Matiba akĩambata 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 akĩringwo, Kĩbaki akĩneo gĩtĩ. Ona Ndĩndĩ Nyoro no ekũringwo, mũndũ ũngĩ anambata no arĩringwo. No marĩ Tondũ mũringa. andũ a Murang'a, it is by design matikanaikarĩre gĩtĩ. Wow. Wanyita? Tondũ nĩ mbegũ, nĩ thuna ya ũthamaki. Oh. Nĩo me agongoni a ũthamaki. Mbarĩ ya Juda nĩo mena ũthamaki. Okay. Nĩwanyita? Nanyita rĩu target ya mũthũngũ, mũndũ ũgwĩtwo Rondaramea na athũngũ arĩa marĩ kuo nĩ mokire magĩka research na makĩmenya Mũgĩkũyũ nũ, makĩmenya Mũgĩkũyũ aragia na Ngai haha kwa haha. Moja kwa Rĩu moja. nĩ kwekĩrirwo program nĩ Mũngeretha, Mũgĩkũyũ akaninwo biũ, athire. Athiĩ aninĩtwo. Athiĩ aninĩtwo nĩgetha ũngai wehere thĩinĩ wa andũ airũ, nĩgetha mahote kũnina mũndũ mũirũ, Okay. tondũ mũndũ mũirũ ateithagio nĩ Ngai. Nĩkĩo iguaga Mũgĩkũyũ nĩaikagia rũhiũ mairũ mũgwanja. Na Ti rũhiũ rũgathiĩ. maikagio mũgũrũ mũgwanja, mahũthagĩra kĩgongona, na nĩho ngwĩrire ũhoro wa kĩgongo. Kĩgongona. Kĩgongona gĩtũmaga andũ mainio ngombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Ti kanitha ĩtũmaga andũ maumio ngombo-inĩ, nĩ kĩgongona Kĩgongona. gĩtũmaga andũ maumio ngombo-inĩ. Kĩgongona nĩ gũcoka mũthirimo-inĩ wa Ngai, Nĩguo. tondũ mũthirimo-inĩ wa Ngai nĩho kĩgongona kĩa Ngai kĩrĩ, na wahĩmbĩria kĩgongona kĩu, na nĩkĩo Mũgĩkũyũ nowe wĩ kĩgongona gĩtagwo kĩa Ngai. Rĩu tume hau, turehe nĩkĩ interest ya world ĩ na bata na Mũgĩkũyũ mũno. Ĩrabatara Mũgĩkũyũ mũno. Mũtumia ũyũ, rũruka rwa Mũgĩkũyũ rĩ, ruokire rĩu kuma harĩ mũtumia Asha rĩ, nĩ megũka gũke nginya harĩ mũtumia wĩtagwo Berisheba. Berisheba. Berisheba nĩwe waciarire mwanake wĩtagwo Menereki. Menereki rĩ, nĩ mũriũ wa Solomoni. Meneriki. Wa Ethiopia. Ĩĩ, nĩ mũriũ wa Solomoni. Rĩu arĩ mũriũ wa Solomoni rĩ, mwana ũyũ nĩ mwana wa nja, nĩ mwana iria tatanisi sana. Ngĩgĩciria rĩu kwenda gũthiĩ kũmenya ithe nũ na ekaga atĩ na akoragwo arĩ ũ. Rĩu gĩathiĩ gĩgĩkora ithe akoragwo Solomoni. Haiya. Na gĩkĩoywo, gĩkĩhiũkio. Kĩahiũkio nĩ kĩarehire mbĩtĩka na imwana ici ingĩ, tondũ nĩ kĩmbarubaru. Na gĩkĩenda kũmenya gũkũrĩ ithandũkũ rĩa maathani. Kũrĩa Tondũ rĩrĩ. mũtumia ũyũ Berisheba nĩ mũcori, nĩ amenyaga hinya wa Solomoni ũrĩ ithandũkũ-inĩ rĩa maathani. Rĩu nĩ mendaga kuoya ithandũkũ rĩu nĩgetha kĩhĩ gĩake gĩkahotana na gĩgakorwo kĩ thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ. Nĩ kwaumĩrire mbĩtĩka, ndikwenda kũrikĩria mũno tondũ nĩ story ĩngĩthiĩ mũno. Kwaumĩra mbĩtĩka rĩ, Ihĩ ithatũ cia Solomoni rĩ, cikĩikũrũka, cikĩũiya ithandũkũ rĩgĩ, magĩikũrũka narĩo kĩrĩma-inĩ gĩa kĩanda wa Ethiopia gĩtagwo Thayuni. Thayuni. Nĩkĩo Zion. Nĩwanyita? Ĩĩ. Maikũrũka rĩ, nĩguo mokire nginya kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga marĩ anake atatũ. Mwanake ũmwe rĩ, anake erĩ magĩthiĩ makĩrĩkanĩra, rĩu tũtigũikara gũkũ rĩ, tũgũtiga ũmwe arangĩrage kĩgongona kĩrĩkũ? Kĩgongona gĩkĩ. Nĩho mwanake ũmwe aikũrũkire na mwena wa Meru, nĩwe wĩtagwo Meru. Mwanake ũcio ũngĩ agĩikũrũka mwena wa Embu, nĩwe wĩtagwo Mũembu. Na mwanake ũcio ũngĩ agĩtigwo kĩrĩma-inĩ gĩa Kĩrĩnyaga, nĩwe wĩtagwo Arangagĩre. Gĩkũyũ. Oh. Gĩkũyũ nĩwe watigĩirwo ithandũkũ rĩa mwathani arangĩrage, na rĩkoragwo kĩrĩma-inĩ gĩa Kĩrĩnyaga. Kĩa Mount Kenya. Thĩinĩ wa Isaia 18 uga atĩrĩ, iyaĩ bũrũri ũcio wĩ ibatabata rĩa mathagu, ũrĩa andũ araya ahoro mĩĩrĩ matũraga matebebanagia kuma kĩhumo-inĩ kĩao, rĩrĩa gũkahaicwo kĩbebero kĩrĩma igũrũ rĩ, ta nĩ mũgacũthĩrĩria ũhoro ũcio. Rĩrĩa gũkahuhwo karumbeta kĩrĩma igũrũ rĩ, ta nĩ mũgathikĩrĩria ũhoro ũcio. Ĩyo nĩ Isaia 18, yaragia ũhoro wa kĩrĩma kĩrĩa kĩahaicirio bendera. Gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩ thĩinĩ wa thĩ kĩahaicirio bendera tiga kĩrĩ Mount Kenya. Tiga kĩrĩa. Gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩ thĩinĩ wa thĩ kĩahuhĩirwo karumbeta nĩ mũndũ gwĩtwo Mũnyau arĩ kĩrĩma igũrũ. Oh. Haleluya. Kĩgongona kĩa Ngai kĩhandĩtwo Kenya. Gũkũ Kenya. Nĩkĩo ũiguaga atĩrĩrĩ, Ngai akiuga Kenya nĩ mwana wake. Wanyita? No Afrika nĩ andũ ake. Na kĩgongona kĩa wathani wa thĩ kĩna mũndũ mũirũ, gĩtirĩ na kĩ, tondũ mũndũ ũrĩa wombirwo wa mbere ndombĩte mũthũngũ. Wanyita? Mũndũ ũrĩa wombirwo nĩ Ngai nĩ mũndũ mũirũ. Tĩri nĩ wa rangi ũrĩkũ? Mũirũ. Ũguo nĩkĩ ũngĩa producire kĩ wombo? Nĩ mũndũ mũirũ. O mũndũ mũirũ. Mũthũngũ aumire kũ? Nĩ ngũkwĩra. Okay. Rĩu rĩ, ũcio rĩu, ĩyo nĩ principle number one wagĩrĩirwo nĩ ku understand, atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ twĩtagwo the Negroes kana Bantu. The Bantus. Bantu rĩ, nĩ Gĩkũyũ. Nĩo generation na nĩo rũrĩrĩ rwa Ngai. Na nĩo arathime na nĩo agongoni. Na kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga nĩkuo ithandũkũ rĩa mathani, niĩ nĩ ndĩrĩonete, nĩkuo ithandũkũ rĩa mathani rĩrĩ. Rĩrĩ. Nĩwanyita? Rĩrangĩragwo nĩ athuri 24. Nginya thaa ici? Nginya ũmũthĩ ũyũ. Marĩ o kuo? Niĩ nĩ ndĩmonete. Nĩwanyita? Number 2, nĩkĩ gĩatũmire Gĩkũyũ atukane na nĩgetha akorwo nĩ atuĩka venerable ahũrwo? Mũgĩkũyũ, Gĩkũyũ rĩrĩa agĩire, aheirwo airĩtu, ndaheirwo anake. Anake nĩ gũcoka macokire makĩheo. Kuma? Kuma nĩ gũka marehirwo nĩ ndũrĩrĩ ici ingĩ. Oh. Ta rĩu Gĩkũyũ nĩ aheirwo, nĩ andonĩtĩirwo anake a Baruhia, nĩ andonĩtĩirwo anake a Gĩũkabi, nĩ andonĩtĩirwo anake acio nĩo mahikirie airĩtu airĩtu aya a ake. Gĩkũyũ. Na nĩho ũgĩkũyũ wambĩrĩirie. Okay. Na nĩkĩo iguaga Gĩkũyũ tũtiheagwo mĩhĩrĩga ya arũme, tũheagwo mĩhĩrĩga ya atumia, tondũ airĩtu nĩo originally maumĩte mũthirimo-inĩ wao. Original nĩ airĩtu? Maumĩte mũthirimo-inĩ wa Gĩkũyũ. Oh. Aya angĩ nĩ anake mokire. Nĩkĩo tũkĩĩtanio na mĩhĩrĩga yao. Mũhĩrĩga wa Njeri, wa Waithĩrandũ, twĩtanagia na mĩhĩrĩga ya atumia, tondũ atumia Nĩo. nĩo marĩ source, Wow. nĩo original product. Wow. Wow. Rĩu rĩ, tũcoke thutha ningĩ. Ĩĩ, tũcoke Tũrutie nditi ĩngĩ. tũhũre nginya ya riba. Nĩkĩ Ĩĩ. ũkũnjũrĩtie? Ngũrĩtie Mũgĩkũyũ nĩkĩ? atagetagwo nĩkĩ? Yeah, why he's The so reason special. ya Mũgĩkũyũ ũtagetwo nĩ gĩkũkona, tondũ Mũgĩkũyũ nĩwe mũgongoni. Okay. Ena permanent relationship. Ĩĩ. Na ĩyo nĩyo Lucifer ageragia kũ withdraw kuma kwĩ mankind nĩgetha ataware thĩ ĩno. Okay. Mũgĩkũyũ nĩwe Gĩkũyũ na Mũmbi, Gĩkũyũ nĩwe wĩ mũthĩgi wa ũthamaki wa thĩ. Thĩ yothe. Ĩĩ. Ona revival nĩkĩo ĩrambĩrĩria kũndũ kũrĩkũ? Kenya. Ona gũcoka kwa roho wa Jesu ũrambĩrĩria kũndũ kũrĩkũ? Gũkũ. Na gũkũ nĩkuo gũkũgĩa na ũthamaki wa thayũ. Oh. Ũthamaki wa thayũ nĩguo revival ĩroka. Na ũthamaki wa thayũ woka rĩ, ũkũgarũra system cia mĩathanĩre ya thĩ. Na rĩu system icio cikoragwo ciothe cia mĩathĩre ya thĩ cikoragwo ciĩ Luciferic. Nĩkĩo Lucifer manyitĩte mbegũ. Mũndũ ũgwĩtwo Obama nĩgetha atuĩke president, mageragia gũcaria kũ decode mbegũ ya mũkenya nĩgetha mahote gũ penetrate thĩinĩ wa Kenya, Oh. manine mbegũ ya mũgĩkũyũ. Okay. No the problem ĩrĩa mathire matiahotete kũmenya Obama nĩ mũnjaruo. Wow. Ti party ya andũ arĩa coded na coding ya ũthamaki. Okay. Jaruo rĩ na Kalenjin na andũ arĩa angĩ rĩ maumĩte Sudan. Oh. Na Sudan rĩ nĩkuo ciana cia Israel, Sudanese nĩo marĩ andũ a Misiri. Okay. Nĩwanyita? Ti Arabu. Sudanese aya araihu airũ. Aya araihu airũ. Nĩo marĩ Egyptians. Nĩo marĩ kũrĩa arĩa gwa Farao. manyitĩte mĩgwate ciana cia Cia Isiraeli ithuĩ. Nĩwanyita? Ĩĩ. Nĩo matũnyitĩte mĩgwate na nĩo matũtecire na nĩkĩo marumirwo makĩrwo matikagĩa thayũ. Nĩkĩo wonaga Sudanese matirĩ thayũ. Oh, gũtikorwo Na thayũ. pyramid iria nyingĩ rĩ itirĩ Egypt. Pyramid iria nyingĩ ciĩ Khartoum, ciĩ Sudan. Khartoum, Sudan. Na pyramid ciothe rĩ ciakirwo na mũhianĩre wa kĩ? Wa triangle something. Na mũhianĩre wako. No wako. Marĩ kũrĩa nĩ monaga kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga, kĩrĩma gĩa Zayuni. Pyramid ciothe ciakĩtwo na mũhianĩre tondũ moka gũkinyĩra nĩ makorire kĩrĩma kĩna Ngai. Rĩu magĩthiĩ magĩaka pyramid nĩgetha moye image ĩno na moye Ngai ũcio mamũtware kũndũ kũngĩ. Mathondeke kĩrĩma kĩao. Mathondeke kĩrĩma kĩao. Nĩkĩo ũraiguaga gũkũ gũkiumĩra mbara, mũtũhũre bora usiguse mlima. Usiguze mlima. It was very prophetic. Gachagua no korwo ndaramenyaga, no it was very prophetic. Target ya Ruto na timu na America rĩ, nĩwona mbegũ ya Obama nĩ yekĩrwo, nĩ yatuĩka rĩu power-inĩ, tondũ mendaga kũ decode Mũgĩkũyũ makĩria rais. Makĩremwo. Nĩ Magĩkora Mũnjaruo. nĩ Mũnjaruo. Nĩ andũ arĩa arume. Kuma hingo ya Egyptian process ĩyo. Number two, matioete Obama the son. Target yao moete Obama senior. Baba wao. Baba wao. Nĩkĩo aheirwo scholarship agĩthiĩ America. Athiĩ America rĩ, wĩra ũrĩa aregirwo gũthiĩ gwĩka America ndekire. Rĩu instead athire gũciarana, na arĩkia gũciarana rĩ, Obama ũcio rĩ nĩwe wambĩrĩirie kĩgongona kĩa ũngoma kĩrĩa gĩathanaga na kĩrĩa gĩtũkontrolaga. Kĩgongona kĩa mbere kĩambĩrĩirio handũ hetagwo Bomas. Bomas Na of nĩkĩo wonaga nginya maũndũ mothe ma thirikari, matua mothe ma thirikari, constitution ya thirikari, mothe matuagĩrwo kũ? Bomas. Bomas of Kenya. Bomas rĩ, ta mĩgarũranie. Bomas so. Ũngĩmĩtongarania ũmĩbange wega wanjie na ũ rĩ, ĩkoragwo nĩ rĩtwa Obama. Bomas. Obama senior rĩ nĩwe wambĩrĩirie Bomas. Bomas. Obamas. Obamas. Obama senior. Oh. Nyita? Wow. System ya control ya bũrũri na system ya mawatho ma kĩbũrũri ĩthondekagĩrwo hau, tondũ kĩu nĩkĩo kĩarĩ kĩgongona kĩa mbere gĩa kwatha bũrũri ũyũ. Kũrĩa Bomas. Kũrĩa Bomas. Okay. Na nĩkuo nginya andũ aingĩ makuĩrĩire, na nĩkuo revolution ya Kenya yambagĩrĩria na nĩkuo ĩninagĩrwo. Na nokuo ĩninagĩrwo. Nĩkuo katiba yambĩrĩirie na nĩkuo ĩragarũrĩirwo. Rĩu nĩguo nĩ kĩndũ kĩarĩ well calculated long term program for the guidance ya systems cia Luciferic. Gũgĩcoka gũkĩhandwo kĩgongona kĩngĩ kĩa Freemason, na nĩkĩo gĩkoragwo kĩhandĩtwo harĩa Nyerere Road, na kĩrĩa kĩngĩ kĩhandĩtwo kũndũ gũgwĩtwo Kĩrĩma Mbogo Macmillan, na kĩrĩa kĩngĩ kĩhandĩtwo Eldoret, na kĩrĩa kĩngĩ kĩhandĩtwo Nyĩrĩ. Nĩwanyita? Na kĩngĩ kĩhandĩtwo Naikuru. All these ciarĩ programs cia kũhota control na gwatha Kenya na gũtua Kenya puppet, tondũ kũdecode Kenya nĩ kũdecode system ya thĩ. Kũdecode Kenya nĩ kũdecode that God. Ngai ũcio wamehithire, nĩkĩo matũreheire Ngai fake, tondũ Ngai ũrĩa tũkoragwo nake, ũrĩa tũhunjagia, Jesu ũrĩa tũhunjagia, ti Jesu original, nĩ Jesu fake coded. Ũrĩa mathondekire. Na Luciferic agenda. Tondũ arehirwo nĩ Mũromani na Romans nĩronire Pope akĩjoho akiuga we nĩ wa Illuminati, we nĩ wa Freemason. Nĩguo araugire. Yeah, na maratonya na marauga nĩ megwĩka kĩũngano, marathondeka kĩgongona kĩngĩ Dubai kĩretwo Chrislam. Nĩ gĩa kĩ? Kĩgongona kĩa Dubai kĩretwo Chrislam. Kĩretwo Chrislam nĩkĩ? Nĩ kĩretwo Catholic and Islam. Rĩu nĩ maroka hamwe nĩgetha mathondeke kĩgongona gĩa gwatha thĩ. Manyitane Rĩrĩa Catholics na na Islam na gĩtwo Islam. Islam ĩkoragwo Dubai, nĩ thiĩte ho. Na arabu kĩgongona kĩu rĩ nĩkĩo kĩrendaga kũhandwo Kenya, kĩbamento Kenya, nĩgetha systems cia wathani ciĩkĩre Na ũngĩrora ovulate barabara cia Nairobi nyingĩ, ũngĩthiĩ harĩa roundabout-inĩ ya railway station, harĩ nyamũ ĩtagwo obelisk, kanyamũ kau. Ũcio kĩu nĩ kĩga kĩa mũndũ. Oh. Nĩ mũndũrũme. Na hau thĩ, hau thĩ nĩ kĩga kĩa mũtumia. Obelisk ĩhũthagĩkaga thĩinĩ wa nĩwona nyamũ ĩrĩa ngwĩrire ũhoro wa gay na lesbian, kĩu rĩu nĩkĩo kĩgongona marutagĩra sacrifices. Oh. Na ũngĩrora rĩrĩa mũthamaki ararĩ Amerika rĩ, harĩa athire kũheo kĩrĩa ahereirwo rĩ, thutha wake harĩ obelisk mbĩrĩra-inĩ ya andũ, harĩ thigari citũraga cithiaga hau 24/7. Ona kurĩte, thigari icio citieheraga hau, citũraga cikĩmachi ũguo cikĩmachi, tondũ kĩgongona kĩa Luciferic nĩ kĩgongona kĩa ngomi. Nwanyita? Kĩri kĩarahũraga ngomi. Nĩkĩo iguaga ngĩkwĩra ũhoro wago na Luciferic nĩ kĩndũ kĩmwe. Nĩ kĩndũ kĩmwe. Tondũ acio marutaga magongona ma ngomi. Ũngĩkaigua mũndũ ũrathĩnjĩra ngomi, mũndũ ũcio nĩ Luciferic. Athĩnjĩri Ngai ama metagwo athĩnjĩri Ngai agongoni, mathĩnjagĩra Ngai. Ti ngomi. Makamũtũma kũrĩ ngomi. Nĩguo. No aya mathĩnjagĩra ngomi magacitũma kũrĩ Ngai. Oh. Wanyita? Yani Kinyie. ũtari ũcarie mũndũ mũkuũ athiĩ agakwarĩrĩrie kwĩ Ngai wĩ muoyo. Handũ wĩtware. Handũ hetware. Oh. Ĩyo nĩyo twĩtaga Luciferic agenda. Na plan ĩyo rĩ, ĩ all over, ĩ thĩinĩ wa Nĩ nginya systems gũkũ? cia thĩ. Ĩkuo gũtirĩ na ako marathĩnjĩra ngomi. Mekuo. Luciferic agenda rĩ, thirikari rĩu Gachagua nĩgetha aingatwo kũrĩa rĩ, tondũ nĩ mageririe kũmũtonyia nĩgetha akomwo nake na thutha nĩgetha ũthamaki, tondũ kĩrĩa macaragia, matiacaragia mũndũ ũtarĩ mũgĩkũyũ, tondũ ona rĩrĩa macokire kũrealize makĩona Ruto rĩ, no mbarĩ ĩrĩa ya Obama. Nĩwanyita? Nilots na nĩo makoragwo kũrĩa, nĩo mahũranaga na mũndũ wĩtagwo Negro. Negro nĩwe Bantu. Rĩu rĩ, makĩona bado matinahota kũ decode. Oh. Mũndũ mecirĩtie ta mangĩhũthĩra nĩ Gachagua. Uhuru. Oh, Nĩ Uhuru, ĩĩ. Uhuru nake akĩma denounce. Rĩu maroka kwĩ Gachagua. Gachagua nake reka atĩa, marona nginya Gachagua rĩu nĩanjia kũ revive mbegũ ĩrĩa matũrĩte mendete kũnina. Oh. Nĩkĩo obici ya second lady yaninirwo. Tondũ agenda nĩ kũnina mwana wa mũgĩkũyũ, agenda nĩ kũnina kĩrĩra gĩothe kĩa mũgĩkũyũ na kũnina structures ciothe cia mũgĩkũyũ by demonizing, by destroying Oh. covenants na altars cia mũgĩkũyũ. Cia Mũgĩkũyũ. Na mawatho ma mũgĩkũyũ na ũrutani wa mũgĩkũyũ. Rĩu rĩ, rĩu nĩ monete ta mangĩhota kũnyita Gachagua mamũingĩrie, no rĩrĩa araremire rĩ, maramũingata. Maramũikia Nĩgetha nja. macarie mũndũ wa wĩtĩkanĩtie na maũndũ mao. Nĩwanyita? Mũndũ wĩtĩkanĩtie na kĩ? Maũndũ Na maũndũ mao. mao, mũgĩkũyũ wa Mount Kenya. The whole agenda was Mount Kenya. Nĩkĩo ũronaga Icũng'wa akĩgambia inegene rĩrĩa agambagia, tondũ nĩ part ya system ĩyo. He's part of the system. Nĩwanyita? Arĩa othe ũronire makĩingata Gachagua nĩ bitterness, tondũ nĩ merĩtwo muona mwahota kũrehe Kenya ĩingĩre kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na ithuĩ nĩ tũkũmũhe ũthamaki ũyũ. Nĩkĩo wonire mũka wa Joe Biden oka. Nĩkĩo wonire mũndũ CIA mararĩ gũkũ, all this manner of people, nĩgetha mahote kũnyita kĩgongona. The entire aim nginya ya Ruto na bitterness ya Ruto nĩ kĩgongona kĩa Mount Kenya. Nĩkĩo Ngai nake ararahũrire Gen Z na ararahũra roho wa Mau Mau harĩ mũndũ wothe mũgĩkũyũ. Ti ũndũ wa Gachagua. Gachagua wĩra wake nĩ ũrathirire. Gachagua ararĩ akie mwaki wa roho wa Mau Mau. Atigia wakia. Atige awakia, wĩra wake nĩ ũrathirire. Egũthiũrũrũka, nĩ egũthiũrũrũkanga, no egũthiĩ abĩndĩte, nĩgetha nakuo Ngai akorwo akĩambararia mũndũ ũrĩa arenda akorwo agĩka atĩa? Akĩathana. Akĩoya ũthamaki. Akĩoya ũthamaki. Ũthamaki wa thayũ. Oh. Nĩwanyita? Nĩgetha ũthamaki ũyũ wambararĩka ũhehenje ũthamaki wa ngoma ũyũ Wa wĩ mwena ndũma. wa thirikari. Nĩkĩo Kindiki no nginya angĩapicirwo, tondũ nĩ wa Mount Kenya, nĩ mburatha iria ithatũ. No rĩu maracoka kũ realize aya nĩ matigire matigire ũrĩa warangĩrire ithandũkũ o magĩthiĩ the other side, eastern Mount Kenya. Ũguo ndarĩ na kodi. Ũrĩa Na wĩna mĩrĩ. kodi nĩ ũrĩa watigirwo akĩrangĩra ithandũkũ. Oh, marasponsete. Nĩo marasponsete mũcemanio ũcio, nĩgetha rĩu mahũthĩre mũgĩkũ manjie kĩgongona kuma Ihũra Stadium. Na nĩkĩo Ngai atũtũmĩte hingo ĩrĩa ĩngĩ tũthiĩ kĩwanja kĩa Ihũra tũkĩ-decode, nĩgetha igongona ona rĩmwe rĩgoka kũrutĩrwo kũu rĩkaharagana. Rĩharagane. Rĩrĩ nĩ rĩragũire kana rĩtinagwa? Nĩ ĩraharaganire. Rĩraharaganire. Tondũ harĩ ũndũ rĩrĩa twarĩ Ihũra Stadium, harĩ ũndũ twekire. Tũkĩoha kĩwanja, kĩruta igongona, gũtirĩ kĩndũ kĩtagwo Luciferic agenda kĩngĩambĩrĩria Ihũra Stadium. Tondũ kũu nĩkuo mbara yothe ya kũhũrana mũgĩkũyũ. No nginya yambĩrĩrie ihũra. So plan ĩrĩa ĩrarĩ ho yothe rĩ, nĩ gũka kũhũrana na nĩkĩo marasponsetwo na nĩkĩo maratũmĩtwo na makaheo mbeca. Ngai nake, tondũ arĩ na mũndũ amũrĩte wa kũharagania, nĩkĩo mũndũ gwĩtwo Gachagua araharaganirie thirikari, araharagania system ciothe na arauma rĩu arĩ nja. Kĩo ndangĩkĩendwo. Ndangĩendwo. Ndangĩendwo. Tondũ ti kĩndũ kĩega e hau purposely gũtigĩrĩra nĩ aharagania. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Zakaria 4 mũhari wa 6 ugaga atĩrĩrĩ, we nĩwe ũwĩtũgĩrĩtie mbere ya Zerubabelu, gũtirĩ hingo ũtakanyihio ũtuĩke ta gĩtuamba. Rĩu nĩ kũnyihia, nĩ kũ flatten, ara flatten maũndũ macio, acoke ehere system ya Ngai, ĩcoke ĩke atĩa? Yũke. Ĩhande ũguo maũndũ maya. Ũrona changamoto ici nyingĩ, ũrona nginya rĩu ahunjia makĩaria, ahunjia makanitha. Makĩrega mbeca, makarathinga magĩka press conference. Maũndũ macio mothe nĩ Luciferic agenda. Nĩ Luciferic agenda. Ĩgũcoke tũtigĩre kũ? Nĩ thiru, ndĩrĩ kuo tondũ Ndĩrĩ kuo. namo magongona nĩ marekwo. Oh. Athuri a Gĩkũyũ a Mĩrũ, athuri a Gĩkũyũ a Mĩrũ, a Embu na Ikamba, nĩ maracemanirie. Na marĩkia gũcemania, nĩ gũgũcoka kũgĩa na mũcemanio ũngĩ mũnene mũno. Andũ othe nĩ megũcokanĩrĩra, Mũgĩkũyũ nĩ egũcokanĩrĩra, arĩ wa kanitha, atarĩ wa kanitha, nĩ gũkagĩa na mũgambo ũmwe, nĩgetha Ngai nĩ agacoka arĩrie Mũgĩkũyũ amũroretie na direction, nĩgetha revival yambĩrĩrie. Revival rĩ, nĩ roho ũrĩa warĩ na Jesu ũkũingĩra andũ. Andũ makorwo marĩ andũ ega. Makorwo marĩ andũ ega. Hi hi. Na tũngĩkinyia hau. Maũndũ maya mothe tũronaga ti maũndũ, it's not maũndũ nomo nĩ tete marambĩtie Kenya. Na maũndũ maya ma Gen Z wonaga rĩ, mothe nĩ projected, nĩ systematic projected. Kũrĩ andũ metagwo aliens. Ta rĩu nĩ ũrona makĩaria ũhoro wa Anunnaki, makĩaria ũhoro wa Enke, makĩaria ũhoro wa nyamũ icio. Icio nĩ aliens, ti maũndũ ma kawaida. The fallen angels, na acio nĩo mokire through a Nimrod, through a mũndũ ũgwĩtwo Constantina, nĩo magarũrire system ya humanity, makĩmĩfix nĩgetha macenjie nginya calendar, makĩrehe kalenda ya ũhoi wa ngoma. Kalenda ĩrĩa tũkoragwo nayo rĩ, nĩ kalenda ya ũhoi wa ngoma. Nĩkĩo ĩhetwo mĩthenya ya ngai cia o mũthenya. Sunday nĩ ngai ya Sunday, Monday nĩ ngai ya mweri, Saturday nĩ ngai ya kĩ, ya njata. O mũthenya o mũthenya nĩ ũrĩ magongona mamo. Ona mĩeri ũguo yũkĩte nĩ ĩrĩ magongona mamo. Na magĩcoka magĩtwehereria ũhoro wa namba, tondũ namba mũhingo ciothe mũndũ wa Ngai athanaga na namba na atwaranaga na namba. Ta rĩu tũrathiĩ Eldoret kũruta igongona, tũrendaga gũthiĩ kũruta November, ndĩrakanio, ndĩrerwo ũthiĩ ũkarute December, tondũ magongona mamwe matirutagwo mweri ũtangĩgaĩka maita merĩ. Ũrutagwo mweri-inĩ ũngĩgaĩka maita maigana? Maita merĩ. Nĩguo kĩgongona kĩu kĩhote gũkinyanĩra. That is number one. Number two, numerology, namba. Numerology rĩ, namba nĩcio ci tuoparĩtaga na namba na tuoparĩtagwo na namba. Thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai tũkooparĩtwo na namba na tũkooparĩti na namba, tondũ ũkamenya namba ĩmwe ĩminĩte kĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, namba 2 ĩminĩte kĩ thĩinĩ wa Ĩminĩte kĩ. mũtũrĩre kĩ, namba 3 ĩminĩte kĩ, namba 5 ĩminĩte kĩ. Ũngĩthiĩ ũcemanie ta rĩu kĩndĩ kĩa kĩapicwo, aapicirwo tarĩki 1 mweri wa 11, 1 1, icio nĩ double edged sword. Na nĩguo kĩgongona kĩa Lucifer, kĩa dina ya kĩgongona gĩa kũrĩra kũrĩa nĩ ũndũ wa gũcelebrate ngoma, nĩguo gĩkagwo ũguo. Ma coincidaga mũthenya ũcio. Nĩkĩo nĩ no nginya majaji mangĩahakirwo matue matua nĩgetha mũthenya ũcio kĩgongona kĩu kĩrute wĩra. Unfortunately, nĩ twathiĩte Mount Kenya na tũkaruta magongona maitũ, tũkĩharagania kĩgongona. Nĩkĩo bendera cia Kenya cia mũhũngĩre Kunĩkania. Ikĩmũkunĩkania, kĩgongona gĩake gĩkĩgwa na gĩkĩbĩri. Ui. Ui. Ũguo uga thaa ici bũrũri wĩ sawa? Kĩgongona kĩa Ngai nĩ kĩrarũgama ũrĩa nĩ kĩagĩrĩire, na kĩgongona kĩa ngoma nĩ kũmomoka kĩramomoka. Nĩ kĩmomoku. Gĩkinyĩte ha? Tũgĩkinya mweri wa gatano next year rĩ, kĩgongona kĩa Ngai nĩ gĩgũkorwo kĩonanĩtie na kĩarĩire. What are the repercussions rĩu kĩgongona kĩa ngoma kĩamomoka rĩ? Of course nĩ kũngweteire atĩ nginya thirikari ta ici twĩ thĩinĩ wacio cirarĩ cia maũndũ macio rĩ. Rĩrĩa Trump aratuĩkire president rĩ, economy ci nyingĩ cia Europe nĩ iragũire. Germany iragwa, Britain iragwa, tondũ Kamara korwo nĩ aracindire nĩguo kĩgongona kĩa ngoma kĩngĩrarũgamire. Trump kana Kamara aragũithirio nĩ mahoya ma andũ a Kenya, magongona marĩa mararutirwo nĩ magongona twarutire na ndungata nyingĩ ciraruta wĩra ũcio, nĩcio ciagũithirie kĩgongona kĩa Luciferic agenda thĩinĩ wa America. Nĩkĩo Kenya na America ciranyitanagĩra ũguo gũteithania in the spiritual realm, nĩgetha Trump aikarĩre gĩtĩ. Aikarĩra gĩtĩ, kĩndũ kĩa mbere ara-announce, araugire nĩtwacokia kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa America. Gũcokia kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa America nĩ kwambararia kiugo Kenya yambate, nĩgetha ĩtuĩke pillar ya kiugo kĩa Ngai. Kuma rĩu na hau, maũndũ rĩu ũrĩa ehĩta, mũthenya ũrĩa akehĩta, nĩ ũkuona changes nyingĩ mũno cigĩkĩka, maũndũ maingĩ mũno marekĩka naturally, na mothamaki maingĩ Makeiga. magwe. Na rĩu hau noho tũgũthiĩ, tũthiangĩte nĩ tũkũgĩa na andũ Ngai egwĩta mathi magaikara nao, andũ anene thirikari-inĩ. Harĩ andũ Ngai egũcamoni mathi makarangie nao kitu kidogo. Thĩikaraga nao. Makarangie. Anga Metagwo sapa, mathi sapa, mathi makarĩa sapa. Megũcoka. No mathiĩ rĩngĩ makore kũu nĩ kwagĩra mũno, mambe mahurũke na kũu, kana kwage kwagĩra mambe magĩtũmwo handũ ma kũhurũkanga ũngĩgĩthondekwo. Nĩ no ũgĩthiĩ nyũmba ĩtarĩ ndĩku. Ndũngĩthiĩ. Rĩu maũndũ macio nĩ mekũhianĩka in a near future, na nĩ mekũhianĩkĩra mwena ũmwe andũ matarecirĩria na mwena ũmwe andũ marecirĩria. Aya. Aya. Nĩ gũgũthiĩ ũguo na mbere, na maũndũ macio makĩhianĩka rĩ, it's part of the system ya Ngai ya gũthiĩ na mbere. Ũguo no nginya mahanĩke nĩgetha system ya Ngai ĩthiĩ na mbere. Of course, tondũ nĩ iremithia ya cia maũndũ macio ma Ngai. Tamba warĩrie mũkenya wothe harĩa arĩ tũtanathiĩ. Kĩndũ kĩa mbere ndĩrenda gwĩta andũ makorwo magĩũka kũrĩa Eldoret, kĩwanja gĩtagwo Munyaka, harĩa Munyaka, na tũrathiĩ hau nĩ ũndũ wa gũthiĩ kũhorohia thakame iria cianaitĩka kũu nĩ ũndũ wa siasa cia Kenya, ona kũhorithia ciana ciothe na andũ a me kũu, nĩgetha magĩe na freedom, nĩgetha mũkalenjini wĩ kũu, mũgĩkũyũ wĩ kũu, mũgĩkamba wĩ kũu, mũbaruya wĩ kũu, maikare na thayũ na mendane. Tũtige gũthiaga atĩ tũgĩkinya hingo ya siasa nĩ twanjia kwĩhũga, Twambia kũmaka. Atĩ ndingĩikĩria kura Gũcoka ũyũ. gwitũ. Rĩu twarĩkia kwambũra kĩgongona kĩrĩa gĩkuo rĩ, kĩgongona kĩrĩa gĩkwĩrũgamia rĩ, ũrĩcagũraga mũkalenjini ũtarĩ na thĩna, ũgacagũra tondũ ndũrĩ na wasiwasi. Ndũrĩ na wasiwasi. Nĩ tũgwaka kĩgongona kĩrĩa kĩrĩathanaga matũũra macio. Wow. What a mission. Njĩtagwo Ndũra wa Waruingĩ. Ũtangĩria ũguo nĩ ingĩkwĩrĩte. Kanitha wakwa ũkoragwo thĩinĩ wa nyũmba ĩtagwo Coffee Plaza. Coffee Plaza ĩng'ethanĩire na stage ya Easy Coach harĩa Railways, barabara-inĩ ya Helslasi. Nyũmba ĩyo tũkoragwo ĩtagwo Coffee Plaza rĩ, ĩnyitanĩte na nyũmba ĩtagwo Kahawa House. Kahawa Kahawa House hau thĩ hena bengi. Tigana na bengi tondũ ndũkĩrĩ na mbeca kũu. Ũka nĩ next building, nĩ ya marangi ma green na yellow. Ingĩra kũu ngoroba ya mezzanine floor, ngoroba ya itonga. Jumatatũ nĩ njingĩraga thinacara kuona one on one, gũthikĩrĩria maũndũ maku, na nĩ ngakwĩra uge wa Ngai igũrũ rĩa mũtũrĩre waku, kuma Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday na Saturday. Haleluya. Amen. Na inyuĩ andũ a America, andũ a Ngeretha, andũ a Jeremani, andũ a Gulf, andũ a Australia, Ngai wa muoyo mwende, nĩ ndĩramũhoera na gwĩtĩkĩrĩka kwanyu, Ngai amwĩtĩkĩre. Mabũrũri macio mũrĩ mamwĩtĩkĩre, tĩri waku ũmwĩtĩkĩre, magongona ma kũu mũmomore, magongona ma kũu Ngai amwakĩre magongona merũ. Na andũ a Kenya inyuothe harĩa mũrĩ, Ngai athiĩ na mbere na kũmũteithia kũhoera bũrũri ũyũ witũ. Na mahinda ma matũhũhũ nĩ marathirire, marĩa tũrarĩ namo maingĩ, anabii mararĩ aingĩ nĩ marathirire, rĩu nĩ action. Twanjia gwĩka magongona. Mweri wa December nĩ mweri wa magongona, tondũ nĩ Ngai nĩ ekũhingũra spiritual realm, nĩ ĩkũhingũka, na spiritual realm yahingũka rĩ, nĩguo andũ marutaga magongona. Nĩkĩo tũrathiĩ Eldoret kũruta igongona rĩu, nĩgetha tũhote gũcenjia direction ya bũrũri ũyũ na tũcenjie mĩikarĩre ya gũkũ Kenya. Ngai amũrathime na amwende mũno. Amen. Twĩ hamwe mũno. Ũthamaki-inĩ ũrĩa Ngai ararehe, Nĩ gũkorwo kuo. Ngĩũ control to some extent. Wow. Anyway, nĩ ndakena nĩ interview ya ũmũthĩ na ngĩgũcokerie ngatho na nĩ ũndũ wa kwarĩria mafans aitũ arĩa makoretwo maigwĩtie. Nĩ njũĩ nĩ makena. Namba cia thimũ nĩ waheana? Namba ciakwa cia thimũ nĩ 0722 239 555. Nĩ ndĩ namba ĩngĩ, 0112 935 035 nĩcio ciorana ci hau thĩ. Nicio ciragera hau screen-inĩ. Ĩĩ. Ũcio tũkũrĩkĩria hau mũthenya wa ũmũthĩ. Asante. Unless wĩna kaũndũ kangĩ. Yeah. Tarĩki 6 Ĩĩ. 7 na 8 barabara ciothe Ĩĩ. cirarora mũnyaka Eldoret. thĩinĩ wa Eldoret. Eldoret. Andũ a Eldoret Ĩĩ. twĩ kũu na mũhĩa, Tũcemanie twĩ kũu kũu. na mũkũrirũ Nĩguo. kana singa. Yes. Prophet Maina. Prophet Maina. Tũgakorwo nake kũu. Na ndĩreciria atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Na tũgakorwo nginya na Jose wa Gatutura. Ndĩreciria atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Ndĩmũrehe interview na prophet. Ĩĩ. Inyuothe. Ĩĩ. Ũcio maguta marĩa Marehe othe arĩa ũiguaga no wende kũrehe kĩrĩa. Niĩ ona nĩwe ndĩrenda mũrĩ inyuerĩ. Ĩĩ, mũrehe. We hau nake hau nani haha. Ĩĩ. Twarie maũndũ ma bũrũri. Mũrehe. Nĩ wahĩtũkia? Yes. Nake Tick. nake nĩ njũĩ nĩ akũhĩtũkia.